ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Thank you, rwimbo rwega muno muno. Nimeokoka na furahi ameniweka huru. Na nemari uhoro waku uhoro tukohorwo biu na tugatoria na tugatofora na muturire ukagira ni tondu kwi Ngai munene matu-ini wikaga maundu wihorumbuyagia andu ake, uhotanagira andu ake, utoranagiria andu ake, utumaga andu ake magirirwo ni muturire ni tondu atutheria na tuhotanira na turumbuya na maundu maitu magirira, agoka na agatuma muturire witu wagire, ona ningi agatuma maundu maitu mothe makinyanire ni tondu ni Ngai mwega na wa kwihokwo. Ni uthire kuria gwa cheza star 779 hash no ririkane tukiruga ithaa ringi ni exactly kihanda kindu thina shana nuthu niguo nguneana ngiri 50 cia mbere. Star 779 hash rahuthira ciringi 99 na nduravatara ya time smartphone kana data bado ni hari ohuragira thimu. Option 2 ni inoro wathura rimwe ni uguo. Option 3 ni cheza box mathanduku mana meri mebia meri matiri na niego kana bonus ya ngiri 50 na no ciringi 99. Star 779 hash cheza ni tukienega telefone BCLB license number BK 0000856. Na tumukumie Yesu Kristo higo ciothe tumukumie. Reke twire Ngai thengio ni nyonete. Oh yes, thengio Ngai ni nyonete. Thank you, Ngai, moroto
tugera nengora mageganyana dasyatemenyo enjongai loro tugera Nari moruaru oyo kakonya enjongai loro tugera Ahide makwa oke masokanya enjongai loro tugera Abokena kagosya kwa baba enjongai loro tugera Nenyonete oregai wekaga Ayade makwe okete Nengora mageganyana dasyatemenyo enjongai loro tugera Nengora mageganyana dasyatemenyo enjongai loro tugera Yangado nyondo wako emosie enjongai loro tugera Yangado nyondo wako esiana enjongai loro tugera Agitagere no mamenyagerere enjongai loro tugera Nenyonete oregai wekaga Ayade makwe okete Nengora mageganyana dasyatemenyo enjongai loro tugera Nengora mageganyana dasyatemenyo enjongai loro tugera Na wati wago godukena enjongai loro tugera Ogo ineye rweborwa ogosi enjongai loro tugera Kumona ogosi irago sokerera enjongai loro tugera Nenyonete oregai wekaga Ayade makwe okete Nengora mageganyana dasyatemenyo enjongai loro tugera Nengora mageganyana dasyatemenyo enjongai loro tugera Shesheni Nyomba yakwa togotora enjongai loro tugera Ukogosaga tene ona tene enjongai loro tugera Uri mawega ona kore oru enjongai loro tugera Nenyonete oregai wekaga Ayade makwe okete Nengora mageganyana dasyatemenyo enjongai loro tugera Nengora mageganyana dasyatemenyo enjongai loro tugera Nenyonete uria wikaga riothe makwihokete ndonona irino wahome ona ni ndona miringo iri wa Kibe Augustine Mwa Sporine Wambui Jeff Muna Promise asanti sana
nĩ mona Patrick makanika wa kũrĩa Nyahururu, thengio mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ na Ben wa Matara, asante sana. Ona mũndũ gwĩtwo John Gĩthenya wa kũrĩa Hiroti mwena wa Tiboroa, thank you so much. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wake mũrĩ Kĩainoro, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ maitũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ mwĩhokeku, nĩ mũtugi, nĩ arĩ tha, nĩ arĩ hinya, ona arĩa othe mamwĩhokaga na arĩa othe mamwetagĩrĩra nĩ amarũmbũyagia na akamokĩra na njĩra ya mwanya na akamahotanĩra, nĩ tondũ arĩa othe metagĩrĩra Mwathani, arĩa othe mehokaga Mwathani, arĩa othe meneanaga kwĩ Mwathani, arĩa othe mehokaga Mwathani, arĩa othe merekagĩrĩria kwĩ Ngai, arĩa othe metagĩrĩra Mwathani, acio nĩo mahutagia ngoro ya Ngai, acio nĩo Ngai okagĩra, acio nĩo Ngai arũmbũyagia, acio nĩo Ngai ekagĩra maũndũ maingĩ na manene. Nĩ kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani, nĩ tondũ twamwĩhoka no egũtũkĩra. Ndĩrenda ngũhe kanya nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũgoca watheru, nĩgetha twambararie watheru, nĩgetha twĩhoke Mwathani. Na thaa ici quarter final gatagatĩ ka Argentina na Switzerland, nĩ Sweden, yes, nĩ Switzerland okorwo ndiahĩtia, yes, rĩu nĩ Sweden, nĩ atĩ rĩu Switzerland, Argentina 1. Gũkũ reke ngwĩre maũndũ kũgiginyanwo gũkũ mũno makĩria, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ Switzerland 1 Argentina 1, Switzerland 1 Argentina 1, na medaka cia kuongererwo 9, rĩu nĩ gũkĩgiginyana na nĩgetha either mwe Switzerland kana Sweden, ĩmwe yacio nĩyo ũkĩingĩra thĩinĩ wa semi-final kũng'ethanĩra na timu ya England kana England. Reke ngũhe kanya ũgoce watheru 0722 200720735989 ũgoce watheru, na kũrĩa gwacheza ririkana kwĩna ngiri ciaku 50, andũ erĩ o mũndũ ngiri 50 na ũrahũthĩra ciringi 99. Reke ngũhe kanya rĩu ũgoce watheru. Hello Inoro. Aro Inoro. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Ndirĩ na no akinya igamba gatũndũ no thiĩ. Afra Kamaukaga. Nĩguo Kamaukaga rũringithie. Inoro rwĩrago arĩa mehokete Ngai yũragĩra tani yotago rũrĩre rũu mwana witũ Jehova nĩ amagitagĩra. Thank you, tinda wega. Asante sana. No tũrathiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwambararia watheru. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ kanya ndĩrakũhe Kijo Abros. Nĩ ndakuona. Hello Inoro. Halo edukata Ngai mũturo. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Wakinya tũrĩ Moro. Wakora Ben gĩthuo gũkũ tũrĩ Moro. Karibu sana. Thutha watu mane ũtheri mũnene wa kũnyara ta maũndũ mothe thiũrwo nĩ gĩkeno ndĩmũgoce gĩkeno thĩna ngathiĩ igũrũ tiganĩte tũniĩ tikĩraina ona indo ciothe ikĩrĩo ciakwa tondũ magerio nĩ matigicĩirie itho-inĩ ciothe cia muoyo wakwa ndungata Ngai mũturo mũirũ Ngai akũrathima mũno nĩ Ben gĩthuo kuma tũrĩ Moro. Thank you, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru, nĩ kanya ga kwĩra Mwathani nĩ agĩrĩra nĩ kĩrĩba wa Nyambura. Good morning to you. Asante sana. Nĩ kũgoca tũragoca watheru. Hello Inoro. Ndungata Ngai mũturo wa mũirũ Mwathani akumio. Magocwo mũno. Baruthi wa thayo munyere wa Marire ndio Kabatini Center ndakorwo ndarĩkia injiri ya rũcinĩ ningithie kĩbungo kĩmwe. Karibu sana. Nĩ mũrĩkĩirwo niĩ nĩ mũrĩkĩirwo nyonaga magegania Jesũ akĩmũrĩka. Nĩ mũrĩkĩirwo niĩ nĩ mũrĩkĩirwo nyonaga magegania Jesũ akĩmũrĩka. Ndungata Ngai itwara kũrathime na tũkwendete mũno. Shalom. Shalom, asante sana. Yani Rosemary Wangui na Esther Muigai gũkũ nĩ mokire no kũgoca na kwambararia watheru na kwĩra watheru nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Kanitha nĩ mũhotheres gĩatheres gĩcunjĩres mehiares mategares irathimofu. Hello Inoro.
Nekwega ndirĩ na ũru. Wa Kigogo-inĩ Tatu Nyeri. Karibu sana. Reke ndĩrũringithie na gũkũna heho. Rũringithie. Gũkinyũkia ũkahora njerekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ikahota kana nyote na pera ti mũturu wa mũiro nĩguo wa Kĩgogo-inĩ. Ngai akũrathime nĩ ũrĩa tũrathimithagia kũrĩ Mwathani ũgetana na igũrũ. Ameni. Wanyonera HSOGW Dr. Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ara-rĩ. Nĩguo. Mũgeithie mũno nawe kũrĩa ũgũthiĩ gũthoma ũmũgeithie mũno na mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu arĩ o harĩa Kĩbĩrĩgu nĩ wa Kigogo-inĩ cheza. Thank you, asante sana. Eni kogwa *779# ndukeohe bia ciaku cigũkũ kwĩna mathandũkũ mana merĩ mebia merĩ matirau nĩ bahati yaku na nĩ ndĩ na bonus yaku ya ngiri 50 andũ erĩ na nĩ ũndũ ũcio na no cignite na nĩ ũrahũthĩra wĩrutanĩrie biũ na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩingĩra mũtaratara-inĩ wa gũkorwo ũkĩinũka ũkĩhotanĩra ciringi ngiri 50 cash money. Eni na tuthiĩte wega na mbere na tũraingĩra thĩinĩ wa irũngo rĩa kerĩ na irũngo rĩa kerĩ tũgũkorwo tũkĩrora bara ithano mũtũrĩre-inĩ ũyũ iria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtoria iria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhotana nĩ ũndũ ũcio rĩa mũrio haha ndũgathiĩ haraya na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na Ng'ang'a wa Njoroge is in the house arĩ gũkũ. Asante sana. Karibu. Everett. Eni. Oh yes, God is good. All the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Oh yes, nĩ Sunday ya tarĩki 12. Nĩguo. Ndio wa mũgwanja mwaka wa 2026. Yes. Na Ngai nĩ andeithĩtie hamwe na famĩlĩ yakwa. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ wa kũmũgathĩra mũno na kũmũcokeria ngatho. Amen. Nĩ ũndũ wa gwĩtũhe kiumia kĩngĩ na kiumia kĩega gĩa kũmũgathĩrĩria na kũrora mawĩko make. Nĩguo. Kũrĩa Amerika rĩ. Nĩguo. Argentina rĩ. Nĩguo. Akundĩte mwachi gũkunda. Matindĩkanĩte we nĩ matindĩkanĩte. Matindĩkĩtwo nĩ mũ Switzerland mũno. Mũno. Kamũ Switzerland nĩ akĩheirwo ready. Ka 73 hau ũguo. Nĩmegũkorwo na ihinda iritũ na ndona tũgĩthiĩ extra time. Nĩguo tondũ rĩu nĩ kũrĩka irarĩka harĩa. Irarĩka. Ũngĩrora nĩ ũkuona ona mahonoka bucu. Rĩu mekenda. Eni. Rĩu Messi arageria mũno ũrĩa kũmeka atĩ. No eke ũndũ reke ngwĩre ũcio mwanake rĩ. Ĩca condition nĩ ciathira 55 rĩu. He mũndũ wa thira mũbira rĩu rĩ na ũndũ ũngĩ rĩu na kwisha hiyo sasa. Twende extra time rĩu mathiĩ extra. Mũ Switzerland rĩu ndiramenya ũrĩa gwĩka. Ndangĩrica. Ndeka icio 30 ingĩkauga nĩ gũthirarĩ. Nĩ haritũ. Na nona yo ahonoka ciarera. Ahonoka ciarera. Yes, he has honokad ciarel. Honokad of ciarel. Ciarel. Karibu sana. Reka tũrore tuone extra time. Nĩ mathiĩ. By 6:30 rĩ. Nĩguo tũkorwo tũkĩmenya. Tũkorwo tũmenyete rĩ. Ĩrĩonete yo. Kati ya Mbivu na Bichi. Oh yes. Nĩ thinacara cia rũcinĩ. Na gũkũ nĩ kwa Inooro ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya. Njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ithaa rĩa mbeca ngiri 50 cia mbere *779#. Inooro rũcinĩ. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ.
Thogore ya macani bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na gũthingitha kũrũmĩrĩra magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩire onjoria arĩa magũraga macani ma Kenya, hamwe na igoti rĩu nĩ rĩa gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 8%, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte onjoria aingĩ mũnanda-inĩ wa kũrĩa Mombatha, Mathenge na rĩu agũri aingĩ maragũra macani ma kuma Tanzania na Rwanda, kũrĩa macani marendio na thogora mwega hatarĩ magoti macio maingĩ, na ikinya rĩtũmĩte arĩmi a macani kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri gũthiĩ hathara nene makĩenda thirikari ya Kenya ĩthengie magoti nĩguo kũgucĩrĩria aigithia oro ũndũ ũmwe na agũri aingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Sami Theuri Mbogo aratumenyithia. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari kuongerera igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 8 harĩ igana kũrĩ agũri a macani, thogora ya macani ndũnyũ-inĩ ya Mombatha nĩ icokete thĩ na gĩcunjĩ kĩnene, kũrĩa macani maragũrwo na thĩ wa dola 3 cia Amerika. Baya itu ni kũra marora kũrĩa Mombatha nĩ tondũ cai iria tũproducaga nĩ wa goro mũno, na nĩ kũmera ũramera marĩhe thogora mũnene kũgũra cai wa mũndũ ũrĩa producaga wega, na nĩ ithuĩ andũ arĩa marĩ East kana ona andũ arĩa marĩ Kenya arĩa maproducaga cai wa goro. Rĩu 0.8% tax discouraged andũ arĩa maragũra cai baya itu magathiĩ kũrĩa Burundi, arĩa angĩ magathiĩ Rwanda, arĩa angĩ magathiĩ Tanzania, na nĩ mahĩtia manene mũno. Arĩmi a macani kuma itinga-inĩ rĩa iria-inĩ Othaya kaunti ya Nyeri nĩ matetetie igoti rĩu makiuga rĩa kũhatĩka arĩmi makĩria. No njuge nĩ ũndũ ũtatukenetie ona hanini, gĩtũmi nĩ ũkũnyihia kĩrĩa mũrĩmi onaga harĩa second payment nĩyo twĩtaga bonus. Nĩ tondũ nĩ kũreduce kĩrĩa ngĩinaga kuma harĩ macani, koguo angĩkorwo nĩ kũnyihanyihia rĩ, koguo ona mũhuko noguo kũnyihanyiha. Noguo kũnyihanyihirwo nĩ ũhoro wa mapato ma na mũtĩ tũtungataga ũtukũ na mũthenya, nĩ tondũ gũkũ ti kĩndũ kĩngĩ tũkũragia tiga mũtĩ wa macani, nĩguo ũtũheaga irio, ũgatũhe gũthomithia ciana citũ na ũgatwĩkĩra maũndũ maitũ mothe. Ũguo rĩrĩa tuongererwo magoti no tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka, nĩ tondũ twekĩrwo magoti noguo tũgũthiĩ tũnyihanyihie irio. Oho makiuga kuna thirikari ndĩmakuruhanĩrie ĩgĩthondeka igoti rĩu marauga harĩ bata wa thirikari kũreteanĩria kaimana. Twagĩa na ihinda ta rĩu tondũ korwo nĩ twagĩte hihi nĩ tũngĩakĩrirwo na tũtingĩrakorwo na thĩna angĩkorwo nĩ tũngĩahotete gũkorwo tũtarĩirio mbere, no rĩu tũtirĩ twakorwo na ihinda ta rĩu, magoti ma makĩrehwo tũtiamenyithirio, tũtierirwo, koguo nĩ kũigua tũraigua. Gwĩciria nĩ twamenyithirio tondũ ndirĩ handũ twaiguire twetwo ta arĩmi nĩgetha tũkerwo kana twĩrwo nĩ tũgũgũthiĩ ũguo nĩ tũkeragwo nĩgetha ona ithuĩ tũgakoragwo tũrĩ andũ ogĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ. Rĩu makiuga rũciũ rwa ũrĩmi wa macani rũrĩ na nduma. Magoti mau 42 nĩ kuongerera tũrongerera magoti mangĩ, tũkũdepress thoko itũ ya cai, to discourage buyers itũ mambie gũthiĩ kuona macani kũndũ kũngĩ, and I see a problem in future harĩ mũkũria witũ wa cai angĩkorwo tũtikũ-revise all these levels downwards. Nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana arĩmi a macani nĩ morĩtie gũtindĩka ambunge ao nĩguo macenjie watho ũyũ. No twende magĩe na ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa parliament, mathi matwarĩrĩrie marĩrĩrie ũhoro wa magoti maya manyihanyihe, nĩgetha na ithuĩ at least tukaiguaga tũrikuo mahinda marĩa maratwara. Thiumaga harĩ kĩndũ gĩtagwo revenue minus cost, na angĩkorwo tũrathiĩ na mbere na kũdepress revenue tugacoka tukongerera cost through ya magoti na maũndũ marĩa mangĩ, mbona thiĩ gakiumako, mbona thiĩ gũtirĩ kũndũ ĩkauma. Koguo nĩkĩo tũraria tukauga angĩkorwo depressed revenues ciroka nĩ ũndũ wa prices gũkorwo itarĩ njega rĩ, tũtigetige kuongererwo cost, ta twa manage cost at factory level or at the farm level, no twathiĩ kũrĩa kũngĩ kwĩna ningĩ policies iria iratũma cost iwe tuweke kiongerereka rĩ, mbona thina kuri kũndũ ĩka. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Atumia a Ũgĩkũyũ arĩa maikaraga kũrĩa mwena wa Jomvu kaunti-inĩ kana Jomvu kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ morĩtie atongoria gũkũ bũrũri-inĩ mahunjie thayũ na gwĩthema kwamũrania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira, makĩaria hĩndĩ ya kuonania mathaga mao ma ũndũire. Atumia acio moigĩte atongoria marĩ na itemi inene harĩ kũhanda mũthingi wa ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, amwe na ũguo ningĩ nĩ mathingatĩte aciari matũgĩrie ũreri mwega wa ciana ciao nĩguo gũtigĩrĩra cirĩ na mĩgendere mĩega na ya ũngai. Francis Madini aratarĩria. Atumia aya a nyũmba ya Mũmbi mwena wa Mombatha na arĩa marĩtie mwena wa Tononoka hĩndĩ ya kuonania nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ maroiga atongoria mabatie gũtongoria kũhunjia wendo, thayũ oro hamwe na ũrũmwe. Ũyũ nĩ Veronica Njoki, ũmwe wao. Tunyitane hamwe kũgĩa na thayũ bũrũri witũ, tũrabatara thayũ na wendani. Twaigua wewe Mũjaruo, wewe Mũikamba, wewe Mũnandĩ, kĩrĩa tũrabatara nĩ wendo na ũrũmwe. Ithuĩ tũtirabatara atĩ gũikara hĩndĩ ciothe inegene tukarumanaga. Maroiga atongoria mangĩ
mangĩaga wendo ona Kenya matingĩkorwo na wendo na hanini. Rĩrĩa atongoria aitũ mararumana tutiguaga tugikena tondu makirumana na ithuĩ tũgĩka ũguo maragĩka, no rĩrĩa mendana tũrĩikaraga twendanĩte. Njũgũma njega yumaga ikũrĩro, nĩtagwo kugĩte atĩ arĩa me mbere ona arĩa maratutongoria mangĩtuonia atĩ nĩ maratutongoria marĩ na thayũ, ona ithuĩ tũgũkorwo twĩ na thayũ. Mathiĩte na mbere na kũria aciari onao mathingate ũreri mwega wa ciana ciao, makiuga ciana nyingĩ matukũ-inĩ tũrĩ nĩcionekete kwaga mĩtugo mĩega. Tũrore ciana citũ nĩtũiguĩte maũndũ maingĩ mũno ũrĩa mokenĩtie nĩ tondũ wa ciana gwĩka gũcina cukuru. Tukahoya aciari othe handũ tũrĩ tukaroraga ciana na tukamataraga atĩ maũndũ macio matiagĩrĩire. Rĩu nĩ tũraiguĩte na gũkũ Malindi maũndũ marĩa ekĩkĩte, maũndũ ma kĩeha, maũndũ aciari tũgũthika ciana na tikio gĩkeno gitũ. Gĩkeno gitũ no twende tũmarere na makũre tukonaga rũciaro rwitũ rũgĩtherema wega. Hamwe na ũguo marathiĩ na mbere na gũthingĩrĩria ũreri mwega wa mwana wa kahĩĩ, makiuga ũreri mwega wa twana twa tũhĩĩ nĩ ũkũgirĩrĩria maũndũ ta manyanake kũhũthĩrwo ũru mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti. Nĩ tondũ ciana ici cia tũhĩĩ rĩmwe nĩ iriganagĩra, tukauga mwana nĩ mwanake akauma na kũu nja ayecarĩrie, tukaremwo nĩ kũmũbuatĩria ũrĩa tũrabuatĩria mũirĩtu. Na koguo no njĩre aciari atĩrĩrĩ, mwana no ta ũrĩa ũngĩ, reke tũrore tũhĩĩ twitũ kuma harĩa thĩ, tũtwĩrore nginya tũtuĩke athuri agima, andũ makũhota kũrora rũrĩrĩ na makũhota kũrora bamĩrĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakũgoca Ngai nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyera gũtũgitĩra tukagoca Ngai live. Ngai gĩtagwo ũhote kũringa mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ. Tugathoma ciraki ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo ĩkoragwo arĩyo ũgĩ wa kĩrimũ. Ngerekano nayo na nĩ atĩ Kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora, na Kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhonoko mita geretie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmũ na tukaigua kiugo ndoka kwaria nawe ũmũthĩ tiga gũkua ngoro. Kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nerema kĩndĩrĩa kwa Ngai no gũtwarathimĩrwo. Amika Sacco nĩ tũrakũmenyithia na gĩtĩo kĩnene atĩ nĩ tũrathuthuria akaunti iria itakoretwo igĩtũmĩrwo kwa ihinda rĩkĩrĩtie mĩeri 6 na ciarĩa mangĩkorwo mahurũkĩte. Amemba arĩa mangĩkorwo na akaunti ta icio nĩ mekũrio macere rũhonge-inĩ rwa Amika Sacco nĩguo maciũkĩrie. Arĩa mangĩkorwo mahutanĩtie na arĩa mangĩkorwo mahurũkĩte nĩ mekũrio matũmenyithie na ihenya. Kĩrĩa ũkũbatara nĩguo ũkĩrie akaunti nĩ kĩbandĩ gĩaku na irũa rĩngĩ ũngĩtio rũhonge-inĩ rwa Amika Sacco. Kĩrĩa ũkũbatara nĩguo ũkinyire akaunti ya arĩa mangĩkorwo mahurũkĩte nĩ certificate ya gĩkuũ kana death certificate, kĩbandĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũkũgaya kana wĩhokeirwo, irũa rĩa cibũ kana DCC na ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩbatarania. Amika Sacco, mũtũrĩre mwega nĩ kwĩbanga. Mũikari wa Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inooro FM rĩu tũrĩ o hau Hanyuja, Murang'a Town, twĩ Benson Mugo Building kũrigania na United Sacco Hospital Road. Ũkwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro
Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwaku nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe. Tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building kũrigania na Jambo MM Computers. No ũhũre thimũ 0612030 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Shesheni hakuhe nawe Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru, marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kerĩ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre ũguo igĩre gũkwĩra karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ kanitha-inĩ ũmũhotheres gĩatheres gĩcunjĩres mategares mehiares na irathimo fu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Tũirũngo rĩa kerĩ, maũndũ marathiĩ atĩa, gũikaire atĩa, andũ maroiga atĩa, kwanyu rĩ kũrerwo atĩa, kwanyu rĩ kũrathiĩ atĩa? Niĩ ndĩ mwega, ona Martin Mwangi ndamuona gĩtuko wa ricwa rĩ kũrĩa Dubai. Thengio mũno na Nancy Muge, asante sana. Urathimwo mũno nĩ Mwathani, tũgĩtwarana tũkĩhoka Mwathani na tũgĩtĩkia Mwathani tũkĩmweterera, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ tondũ nĩ mũtugano. Tũmĩte SMS kũrĩa gwa 22989 kũrĩa kwa X Inoro K kana mũturi wa Mũirũ, karibu sana. Tũtwarane hamwe, tũmanĩrĩrie hamwe, twĩkĩrane hinya hamwe, twĩhoke Ngai hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na arĩa othe mamwetagĩrĩra nĩ amarũmbũyagia, arĩa othe mamwĩhokaga nĩ amokagĩra, arĩa othe merekagĩrĩria kwĩ Ngai, Ngai no okaga na akamateithia mũno mũno makĩria ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nakwĩra irũngo rĩrĩ na maũndũ maingĩ, tondũ he mbara ithano iria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtoria mũtũrĩre-inĩ ũcio, mũtũrĩre-inĩ ona nĩ ngũkũhutĩria. Na ningĩ ithaa rĩrĩ hena mũndũ wa mbere gũkorwo akĩinũka na 50,000 kũrĩa gwa Cheza Cheza. Hihi nĩ ũmenyete mũtaratara ũyũ wa Cheza Cheza ũrĩa ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, ũkahihinya *779 hash, wahihinya *779 hash, ũgatwara option 2 nĩ Inoro, ũgatwara option 3 nĩ Cheza Box, mathandũkũ merĩ mena makĩria ma 200 mati. Hau nĩ bahati yaku na irĩ na bonus yaku. Mũndũ wa mbere 50 nĩ arainũkia ndagĩka 15 iroka, nĩ ũkorwo ũgĩtĩra mũndũ wa mbere 50,000. Na to ũguo ningĩ harĩ ona ũngĩ ningĩ gwĩtĩra 50,000 na ũrahũthĩra ciringi 99 *779 hash. Andũ abatara smartphone ya time kana data bado nĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, we ũkaingĩra mũtaratara-inĩ wa Cheza Cheza, maũndũ maku makagĩra *779 hash, na ũrahũthĩra ciringi 99. 50 cia mbere ndagĩka 15 igĩthiĩ ndoga kũneana norikane cithino kwire meshia thaka no igere Cheza Cheza nĩ hĩtũkie nega telefone BCLB license number BK 0000856. Na tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ nĩ atĩ bara ya mbere ĩrĩa ũbatiĩ gũtoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ the battle against fear. Nĩ bara ya guoya. Ĩyo bara no mĩhaka ũmĩtorie, no mũhaka bara ĩyo ya gwĩtigĩra, bara ĩyo ya kũmaka. Ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ, ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe. Na nĩwe nginya iguoya itikaingĩra igũrũ, na nĩwe guoya ũtũragio kĩa mũciĩ,
na nĩ ũĩ ona mwathani we mwenyewe ũhoro wa guoya nĩ atũkanĩtie na atwĩraga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kiugo fear not, tiga gwĩtigĩra, tiga guoya, gĩcokeretwo maita 365. Koguo mũthenya twĩragwo fear not. Koguo ĩyo nĩ mbara ĩrĩa ya mbere tũbatiĩ gũtoria mũtũrĩre ũyũ. Na Paulo akĩandĩkĩra Timotheo marũa make ma kerĩ mũrango wa mbere mũhari wa 7 amũrĩ Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũiguage guoya, no makĩria no wa gũtwĩkĩra hinya na wendani na ũgĩ wa ngoro. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ atĩrĩrĩ, bara ya gwĩtigĩra no mũhaka tũmĩhaũre, no mũhaka tũtorie. Gwĩtigĩra kwanatũria andũ na thĩna, gwĩtigĩra kwanatũria andũ na mathĩna ma ũgima mwega wa mwĩrĩ, gwĩtigĩra kwanarehera andũ depression, gwĩtigĩra kwanarehera andũ mĩnyamaro na mĩtangĩko, gwĩtigĩra kwanatũma andũ marĩe thĩna, gwĩtigĩra kwanatũma andũ mekore kũndũ matakeruta, gwĩtigĩra nĩ kũru, gwĩtigĩra ti kwega. Harĩ kamwana kamwe o mũthenya agathia kũrĩithio mbũri na ndeithi cia ithe, na kamwana gaka nĩ kaiguaga guoya mũno, na kangĩaiguire nginya mũrũthi wararama kana hiti igĩtheka, kamwana gaka nĩ kamakaga mũno na gakaigua guoya mũno makĩria. Na nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya gagĩthiĩ rũru magĩtwarana na ithe, na maigua mũrũthi ũkĩrarama, ithe agĩkaririkania atĩ na manatitherũ ũcamba ti kwaga kwa guoya, no nĩ kwĩhoka mwathani. Ona ndoka gũkwĩra rũcinĩ rũrũ, ũcamba ti kwaga guoya, no nĩ atĩ nĩ kwaga nĩ kũmenya mwathani e hau. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kuma rĩu gũthiĩ na mbere, kamwana kau gakĩrũgama wega gakĩhanda wega, nĩ tondũ nĩ kamenyire kwĩhoka mwathani handũ ha gwĩtigĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona guoka maũndũ maritũ na wamũkĩra riboti nditũ-rĩ, tiga kũiguaga guoya, tiga kũmakaga, aca ambaga kũhoya. Ona to ũguo ningĩ, garũrĩra maũndũ macio ũreciria magũkũmakia na magũgwĩkĩra guoya na magũkũhahũra-rĩ, macenjie na wĩiyũrĩrĩrie na maandĩko ma mbuku theru ya Ngai magũkũmĩrĩria gũgwĩkĩra hinya. Ohe ikinya rĩa wĩtĩkio, waigua guoya we tiga kuoya, tiga kũmaka, ndũkainaine, ndũgate mwĩhoko. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gwĩtigĩra, tiga kũmaka, tiga guoya. Gwĩtigĩra nĩ twarega, ona tũkũringithia rwĩha rwa Beni Ndũng'ũ tuge tarora wone, na nĩ tũgũtoria na nĩ ũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa gwa cheza ndũkae gũtigwo na thutha, thiri nĩ *779 hash, na ndĩna ciringi 50,000. Ndagĩka 10 iroka he mũndũ ngũnengera 50,000, narahũthĩra ciringi 99 harĩa ha cheza. Ũkarũmĩrĩra makinya, wathura mathandũkũ mana, merĩ membia merĩ matirĩ, na niĩ ngoka ngagũikia bonus, maũndũ makagĩra. Oh yes, tarora. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩ ondehaga mateta na mabata makwa Ngei turura. Amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ, nĩ ũyuaga ũkanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩ we nĩ ũnũmbũyagia. Irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma hau ũhonetie guothe. Tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire,
kwawe uking'ura na thakame meya mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora tarora wone mwathani ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire nĩũgegagia ngoro yakwa o mũthenya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thengio Beni Ndung'u, Samuel Maina Mataiga, asante Monica wa Sandres, Rachel Jega, thengio mũno makĩria ona Joeri Njoroge nĩ ndamuona rajiro muthemena harambĩ nene mũno kũrĩa kanitha-inĩ wao wa St Joseph the Waka Catholic Church Mutonya na megũkorwo nginya na gĩkunga. Asante sana ratinda kwanyu mothe mutakuwa raivonea. Thank you so much ona toguo Olivia Keva zarajira 237 thika memita boine thengio muno. Asante sana ona mundu kunyonera mutungatiri ugwetwo Joyce Matheka amugeithie muno mutungatiri wa kuria kanitha wa PCA Unity Umoja tu. Asante sana thengio tutwaranite wega tukehoka mwathani tugetikia mwathani tukera mwathani aturirikane na twike maundu mega. Pastor Dondo wandu wa muruka thengio muno na kanitha wothe wa apostolic kiranga thengio muinjiristi Jehia wa kuria PCA Kiserian arajera reditharia PCMF commissioning ijaga na kirathimo mothe PCA ororena gĩtongorio nĩ Reverend Emmanuel Ogoitiko. Athengio muno na Michael Njogu wake Virigwe thengio Acidiko ni Kirio Vogeithania PCA Kangosho kuria Mathira thengio na Gĩtaũ wa Tarubo rajera nĩ mũrathimitwo nĩ mbura Ngai athi na mbere na gũturĩria mbura ũrĩa gũikaire matukũ maya twĩ nĩgetha tũkĩone ona kĩmera. Na toguo ningĩ ngũririkania rĩu ndagĩka nĩ ithano nĩ anengiri 50 cia mbere *779# ndũrabatara smartphone data bado kana airtime ugathie option 2 nĩ inoro wathura rĩa mbere ndũkũrerwo rĩngĩ ũgũthie option 3 mathandũkũ mana merĩ membia merĩ matirĩ hau nĩ bahati ya kuna inde na bonus ya mbere ya ngiri 50 rũcinĩ rũndiramenya ndagĩka ithano iroka na nĩ atĩ ũririkane ũrahũthĩra ciringi ona 89 ciothe no kuure meshia thaka na ũigĩrĩrĩki cheza nĩ tũkienega telefoni BCLB license number BK 0000856. Bara ya kerĩ ĩrĩa tũbataire kũhotana nĩ the battle against
temptation, nĩ gũtoria magerio, nĩ gũtoria magerio na mathĩna, nĩ bara ya gũtoria maũndũ na magerio marĩa monagwo nĩ andũ na magerio marĩa megũkũ. No mũhaka tũtorie bara ĩyo. Ũgĩthoma marũa ma Paulo ma mbere kũrĩ Akorintho mũrango wa 10 mũhari wa 13, maandĩko ma buku theru ya Ngai, mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe, mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe, no atĩ no rĩrĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio makĩrĩte marĩa mũngĩhota gwĩtiria. No hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio nĩ arĩ muonagĩra njĩra ya kũhonokera nĩgetha mũhote gwĩtiria magerio macio. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, no mwaka tũtorie bara ya magerio, no mwaka tũtorie bara ya mathĩna. Ĩkirĩrĩrio otorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, ũhote Saitani ũthiĩ ũkinye nĩ ũgakena, akinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Nĩ atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, no mũhaka tũtorie magerio. Na nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai, nĩ maingĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩ atĩrĩrĩ, ũgwĩthema atĩa? Gwĩthema maũndũ na iũndũ iria ingĩgũtwarĩrĩria mehia-inĩ, no mũhaka ũcio theme. Na o mũthenya ũkahoyaga Ngai akũhe hinya gwĩthema magerio. Na toguo ningĩ ũkaririkana gwathĩka nĩ gũgũtũma ũtorie na ũtobore. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrohotanĩrwo bara ya magerio. Mwathani arokũhotania ndũgakinya magerio-inĩ. Tũkĩinaga Ngai wakwa baba wakwa, ndagĩka 3 igĩthira njũkeneane ngiri 50 *779# cheza. Ngone Samina nĩ akorino haleluya. Ngai wakwa baba wakwa, ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa o ũrĩa ũkwenda. Ĩrahone ngĩgĩa nduma ndomĩrĩria ngoro-inĩ, ĩka Ngai wa ũhonokio o ũrĩa ũkwenda. Ĩthĩnĩka ndĩ o nyiki itekuonana na arata akwa, Ngai wakwa ĩka wakwa o ũrĩa ũkwenda. Ngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno, kĩiyũkia nĩ gĩaku Ngai o ũrĩa ũkwenda. Ndani wakwa garũra o ta ũrĩa kwagĩrĩire, manjiga no tuĩke Ngai o ũrĩa ũkwenda. Ngoro yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe, no Ngai ndangĩnjiguithia ruo o ũrĩa ũkwenda. Na ingĩkua mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩngona gĩkeno igũrũ, nĩngainaga nyĩmbo igũrũ o ũrĩa ũkwenda. Ngai wakwa baba wakwa, ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa o ũrĩa ũkwenda. Ĩrahone ngĩgĩa nduma ndomĩrĩria ngoro-inĩ, ĩka Ngai wa ũhonokio o ũrĩa ũkwenda. Thĩnĩka ndĩ o nyiki itekuonana na arata akwa, Ngai wakwa ĩka wakwa o ũrĩa ũkwenda. Ngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno, kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai o ũrĩa ũkwenda. Ndani wakwa garũra o ta ũrĩa kwagĩrĩire, manjiga no tuĩke Ngai o ũrĩa ũkwenda. Ngoro yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe, no Ngai ndangĩnjiguithia ruo o ũrĩa ũkwenda. Ona ingĩkua mwĩrĩ ũyũ nĩngona gĩkeno igũrũ, nĩngainaga nyĩmbo igũrũ o ũrĩa ũkwenda. Ngai wakwa baba wakwa, ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa o ũrĩa ũkwenda. Ĩrahone ngĩgĩa nduma ndomĩrĩria ngoro-inĩ, ĩka Ngai wa ũhonokio o ũrĩa ũkwenda. Ĩthĩnĩka ndĩ o nyiki itekuonana na arata akwa, Ngai wakwa ĩka wakwa o ũrĩa ũkwenda. Ngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno, kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai o ũrĩa ũkwenda. Ndani wakwa garũra o ta ũrĩa kwagĩrĩire, manjiga no tuĩke Ngai o ũrĩa ũkwenda. Ngoro yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe, no Ngai ndangĩnjiguithia ruo o ũrĩa ũkwenda. Ona ingĩkua mwĩrĩ ũyũ nĩngona gĩkeno igũrũ,
tukainaga nyimbo iguru ogurio kwenda ngijita tutigane na kiria nyendete muno ekiyukie ni gyaku Ngai ogurio kwenda Ngai wakwa baba wakwa igiona igerio iritu ndaiga ngoro-ini yakwa o uria ukwenda maundu-ini mari mothe ona kwarituha ona kwarura ona maundu meha Ngai aririkane andu ake na momiririe tutoranirio bara yothe ya magerio na Dr. Morris Washeke akanjira ni matigetwo ni mami love wa gwetwo Rebecca Wanjiku Mucogi agathikwo Tuesday gwake Jambo TV area Kikuyu no muthe kwina memorial gwake mucie thaa kenda na pole sana kuri family yo ribu horo wana kinya hau tu makiriko tutanaingira bara ya gatatu iria tubatie gutorania muturire-ini uyu kuria gwa cheza nikuo turaingira nigetha ngunengere 50,000 kiriko ni thiri na thiri wana kinya kurihwo ni wega tungiuriha ayeni na nigetha twethe muhotani wa mbere wa 50,000 eni muhotani wa mbere Argentina wamefunga ya pili na nojerire James Ng'ang'a wa Njoroge oima mwena wa andu amwe kuria mwena wa Switzerland muguona na kanua Argentina 2 hello Argentina ni maigeria akerire ke ngwire hello uhoro waku ni mwega muno ndiretha Peter Mbogo ni Peter Mbogo ndukihoria radio bwana Peter Mbogo tuiguane ni gwathekane igai ndahoria mundu wa Ngai riu njitagwo muturu wa mwiri ndirakura thimu kuma kwa Inoro na ni ndakuona ni ukuingirite kuria gwa cheza wi mwena uriku mwena wa Nyeri Darasha Darasha kuria Kieni kundu gwetagwo Gakanga Kameaga Kameada ni hega riu ri bwana Peter Mbogo ri ni ndakurokera na uhoro mwega tondu no wahotana 50 na ndagwikirira thimu-ini yaku riu gicokerie mwathani ngatho muno ameni tondu ni mwihokeku ameni na ni agika mundu wake wega amina na gicokerie Inoro ngatho karibu sana uthia kanitha ku ni ndumutungatiri thomaga guku gwitu haya kanitha uriku kanitha wa PAG hello sawa kanitha wa PAG muthuri ucio aretwo Peter Mbogo 50,000 Kenya shillings congratulations na nguririkania ati 50 igicie njira star 779 hash na ndukeyohe na jamu star 779 hash na ndukeyohe na jamu 50 igicie njira ndiroka gukunengera thiri na nduravatara ya time data bado kana smartphone no kuhinya star 779 hash na ni ati urumirire makinya option 2 ni Inoro option 3 ni cheza box riu we mathanduku mana meri mebia meri matio ni bahati yakuna ni bonus ya 50 igede na cio haha koguo wiruta na ngerie ithari ringi tukiruga naguo ni ane 50 star 779 hash no ahuthira o shiringi tu 99 cio no kwira meshia thaka no igiki cheza ni tukienega telefone BCLB license number BK 0000856 shesheni hakuhe nawe eni thengio muno riu turaingira bara ya gatatu na bara ya gatatu iria tubatie gutoria ni the battle against discouragement ni bara ya kwaga korwo ni hinya ni bara ya kwaga gute kirigiriro ni bara ya kwaga gute mwihoko iyo bara no muhaka tumihotane iyo ni bara iria tubatie kuhotana tutekugwagwa iyo ni bara iria ndugatikire gukua ngoro ndugetikire kunoga na korwo ni hinya ndugetikire ati na manati theru
korwo nĩ hinya ndũgakue ngoro ona wona marĩkũ wĩyũmie biũ jikaze mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ona wĩ kũndũ gwĩtagwo jikaze kũrĩa kwa Gordon wĩyũmie biũ na wĩhe hinya otorĩa Galatia 3 mũhari wa 9 twĩraga tũtikananoge nĩ gwĩka wega nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya no tũkagetha yeni ndũkananoge nĩ gwĩka wega andũ manageria kwĩrutanĩria ita mũndũ wĩho werutanagĩria wega akerutanagĩria mũno makĩria akambĩrĩria gabiacara agahauhĩrĩria agakongerera mayũ akageria gũgatindĩkĩrĩria andũ makamũthekaga no nake ndorirwo nĩ hinya akongerera stoko akongerera mbia na mũthenya ũmwe wa mĩthenya biacara yake ĩkĩaramanĩkia ndũka nĩ tondũ wa kwaga gũkua ngoro ndoka gũkwĩra ũthiĩ na mbere na gwĩka wega ũrĩa wothe wĩkaga ona hĩndĩ ĩrĩa wona ta gwaikara ũtatoretie na ũtatoborete ũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo ũreka ona ningĩ wĩyũmie na wĩkĩre hinya ũkĩririkana Ngai anakorwo mwĩhokeku hau kabere ona rĩu no mwĩhokeku ririkana wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo ona toguo ningĩ wĩthiũrũrũkĩrie ona andũ mũracera nao rĩ tiga gũtwanaga na andũ a gũkũraga ngoro tiga gũtwanaga na andũ a gũkwĩra atĩ nga ndũngĩtoboda ndũngĩhota andũ a gũkũnina hinya aca we nĩ wega ũngĩona arata marĩkwĩraga ng'ania hana no mũhaka ũrore ĩkona ũkinyĩtie ha wakinyirie ha watuire atĩa ũgeka rĩ igũgũikara atĩa nĩ kwĩyũmia na kwĩhe hinya na kwĩkĩra hinya ndũgakue ngoro toria bara ya gũkua ngoro na kũrwo nĩ hinya nĩgetha tũkaina Emmanuel mwĩki wa maya gũtirĩ wewe Ruce wa ng'ang'a tũkĩtũringithĩrie rũrũ tũigue wega na kũrĩa gwa cheza kwĩna ngiri ciaku 50 na no ndĩrakũririkania *779# na nĩ ngũgwĩtĩra aigua mũthuri ũgwĩtwo Peter Mbogo arĩ Kĩeni mũhunjia wa kanitha wa PAG nĩ athiĩ na ngiri 50 cia mbere oh yes Come on,
Argentina 3. Nganga wa Njoroge na timu ya support 1. Argentina 3, it is done. Argentina into the semis. Hii nayo ni ingine mwecheche, wacha nikwambie. Ni maana tithero gutire kirema gege tugitira hinya thengio Ruse wa Ng'ang'a. Na nirakorwo ndagikwira ati riu moima extra time. Na Ng'ang'a wa Njoroge tukiaria nake hindi uthoma mohoro ma thinashara. Miario yake na maundu make ona aria maratuma ndumiriri maranjira ati Ng'ang'a wa Njoroge ni aiguika kwegemeaga mwena wa Switzerland. No riu nigate mano tondu riu Argentina 3 Switzerland 1 ndira mariga ati Messi ne gukua arakuo riu ona umothe Messi ndanaingiria no bao ya mbere no ukihanite pasi mufti kabisa no ni ate muvira ni wathira pira kwisha mwisho ni tondu riu hatiri undu ungi ona utie kindu kingi gwetererwo tondu riu magitigia ndagika cia kuongererwa ndagika imwe ri na meithatu ri kweri to maikoirwo marakingeria na moko ngoru agithia kenyite akiremukira uri ungi Argentina magacamania na England magacamania na Spain na France icio nicio ibatie ugakorwo cie final ira Argentina na England kana Spain na France nicio igakorwo cie final koguo riu final riu ni tugakiona uria gugaikara gutire kuramenyithanio uria gugaikara thutha-ini no ni njui aguranirio tukahanana nake Jesu hutia ringi Ngai wakwa hutia Ng'ang'a wa Njoroge wega atige kuona marundurudu atigage kunyita mbaru timu irahotwo onewe aria marahota muhutie ringi uyo ni mucie wa tuginotana Inoro FM na ni ati mubira ni wagithira Argentina 3 Switzerland 1 Switzerland ni makiinukia na karia matuite riu ni ati turaigira twambe twamukire maria Ng'ang'a wa Njoroge ratuharira ndirehoka na ni nguongerera story ingi imwe ha tucoka tutigetie bara igiri hamwe na maria Ng'ang'a wa Njoroge atuhaririirie ithaa rikihanda. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Na ni ati kanitha guthingata kamiti ya IBC kuigiririka na gutugiria watho na kihoto utungata-ini wayo. Arimi a macani gutatia thirikari ni kugathika magoti maingi thuguri-ini ya cai na Iran iri kuhinga ringi muhunguru wa Strait of Hormuz. Na beteka gatagatika Argentina na Switzerland. Argentina 3 Switzerland 1 maciara mangi maingi na ithaa rikihanda na Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank.
kuriwe urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6, uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no uhote gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria ruri hakuhi nawe, ona kana uhure 0703 02 7000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736 69 0101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Shesheni hakuhi nawe. Na tuthiete wega muno makiria kanitha-ini o turaingira mbara ya kana iria tubatie gukorwo tugitoria muturire-ini ona tukihurana nayo, na no wega nguririkanie ati kuria gwa cheza kuri ona bonus yaku ingi ya ngiri 50 3 ni star 779 hash. Ndurabatara ya time kana data bado, ona ndurabatara gukorwo na smartphone ni hari ohuragira thimu star 779 hash ukarumirira makinya option 2 na ignore option 3 ni cheza box mathanduku mana meri mebia meri matire au ni bahati ya kunaniga ukira na bonus ya ngiri 50 na no wega nguririkania ati urahuthira ciringi 99 nayo hena ngiri 50 guku bonus yaku star 779 hash na wirutanirie fiu ni tondu ni ndiroka ngune ngere ngiri 50 rucini ruru wa umuthi. Kimuri kia Inoro FM ni muhothiles, gishujiles, mategales na giathiles. Oh yes, na gutangire guo igire gukwina riwe mwe kwemwe turaingira bara ya kana na bara ingi ya kana iria batie gutoria na kumethinikania na kumitoria fiyo ni the battle against pride. Ni bara ya kuhurana na mwitio, bara ya kuregana na mwitio. No muhakeo bara o mitorie tiga gwitia mwitio ya ure mwitio ndungi guteithia mwitio ndureke ndutige kwiyamba weta furio na gutari mbura ndutige kwiyamba ugithoma nja kufuinya uthi haria muhari wa 6 indi ni wega wake aheanaga makiria nikio maandiko mekuga atiri Ngai ni areganaga na aria etii no aria menyihitie ni waheaga wega wake. Ngai ni areganaga na aria etii. Muruna mwari wa ithe witu mwitio tigana naguo, mwitio ti mwega, mwitio ni muru, mwitio wanatwaririria andu irima-ini, mwitio wanaharaganiria andu miturire, mwitio wanatuma andu iheo ciao ciage kumateithia ni gwitia na kwihigua. Ni hari muini wari murathime ari na taranda muno, ari muini muno makiria na agathiririo nendeka nendwo ni andu kiuga riu we ndarithikagiriria mundu we mutiko mwira mutiko njira nie ni ndi muini kiothe ni hitaga niyo koinare gutire mundu kunjira akitiga gutigiririo tari wari angi na mahinda magithie na mbere nake akiambia gutoma utungi-ini wa nyimbo na uini-ini ni tondu ni atigire kwenda guthoma na kwenda kuhirwo na agikinya handu akinyihia akiona hatiri undu ungi na agitikira gutaragwo agicenjia na akigarura na agicenjia andu aingi na agicokererie hari muru na mwari wa ithe witu ndutige gwitia, ndutige kwihona, ndutige kwigua, ndutige kwiondotora ndutige kwigua ndwitikagire kwirwo brother na sister ndwitikagire kwirwo tiga gutinda ugitetera itikira kwirwo ona ithue kuri undu utoi we cokagiria Ngai ngatho ni tondu wa kiho kiu akwihete tiga kuona ati niwe ni ucokagirie Ngai ngatho no tungate aria angi winyihitie handu hakwenda gutamburwo handu hakwenda kwiragwo kwihona we mwitio wa mwiri ni watu mwitio wa mwiri ni watu uyu ni mutungatiri John Ndungu Ushi watu binotana
Oh yes. na mutheni wake no tiri no muoyo wa Jesu ni wa gutura
tortorie bara ya mwitio na bara ya gatano na ya muthia iria ugubatara gutoria guku muhuro wa riua ni bara ya witikio hindi ya magerio. No muhaka utwike mundu wa gwitikia, no muhaka yana hinya na umiririe ni tondu Ngai ni egutwana nawe kuria guothe uguthie. Icio ni ciugo Ngai erire Joshua, ona inoguo gukwira rucini rwa umuthi. Israeli marugama mbere ya rũĩ rwa Jorodani, mae matieherire o nginya thĩnjĩri makinyithie magũrũ mao makuĩte ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa, ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru. Jorodani yanionire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩrio Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ngo. Wĩtĩkio wa thĩnjĩri aya wokire nĩguo wamateithirie matanaringĩrwo kĩama, na Ngai agĩthondeka njĩra kũrĩa kuoneka ta gũtarĩ njĩra. Wĩhoke Mwathani ona korwo ndũrona maumĩrĩra mahinda maya. Thiĩ na mbere na kũhoya na gwathĩka wetereire macokio ma Ngai. No menye igerio rĩothe na mathĩna mothe nĩ mweke wa Ngai wa kuonania wĩhokeku wake. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũrotoria bara ya guoya, ũrotoria bara ya magerio, ũrotoria bara ya kũrwo nĩ hinya, ũrotoria bara ya mwĩtĩo, na ũrotoria bara ya wĩtĩkio hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magerio maingĩ. Na Mwathani agũteithia na kũiguĩre tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, uga amen. DJ Mark George Musapere in the mix ni aroka kuria gwacheza cheza star 779 hash idhare gĩtũkĩrũga 50,000 nego ineana. DJ Mark George Mikisi Inoros Finest, DJ Mark George Musapere. Inoros Finest, DJ Mark George Musapere. The award-winning DJ Mac George. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mark George Musapere. What a smoking mix with DJ Mac George Musapere. Oh yes, the DJ Mark George Musapere in the Mikisi. Rĩu tũkĩrũga irũngo rĩa gatatũ. Request ciaku cia mahoya ndirathi na mbere na guciona thie na mbere na gucikia. Ni tukuhoya hamwe twina Siraki nguririkanie mbere yo ni ukorwo ndakunengera ngiri 50 star 779 hash star 779 hash na ni ati ne ciaku ngiri 50 norahuthira ciringi 99. Maudo magire kwagira nake Ng'ang'a of Joroge is here. Good morning Ng'ang'a of Joroge. Good morning Reverend. I'm fine and good. Asante sana matuthiete oro wega. Neguo
Rĩu nĩ gwakĩrĩkĩrĩrwo gũkwarĩkĩrĩra. By the way, nidi supportaga timu ya Argentina. I know. Supportaga timu ya Faraja. Negua. However, I have a soft spot na Argentina. Negua. Nĩ tondũ wa mũthaki witũ wĩtagwo Martinez. Isandro. Yes. Kuma kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United. Negua. So ndikoragwo na ũru nao mũnene nĩ magĩtũhete mũthaki ũcio. No ona. Ũgĩtwo Martinez. Kĩrĩa ndĩrathura nĩ rĩrĩ. Tohotoko twena final hana ya 2022. It is most probable. Yari kũrĩa Qatar. It is most probable. Tohota gũcemania na Argentina oro rĩngĩ. Negua. Na timu iria itigarĩte thaa ici nĩ Spain. Nĩ wahotania mwaka wa 2010 kũrĩa South Africa. Negua. Timu ĩrĩa ĩtarĩ ho no Germany ĩrĩa yahotanire mwaka wa 2014 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Brazil. Negua. Kuma hau twina timu ya France ya hotanire 2018 kũrĩa Moscow. Negua. Russia, yes. Kuma hau ti Argentina ya kihotanire 2022 Qatar. Kũrĩa Qatar-inĩ. Ũguo rĩ, we have the chance. Nĩcio citigarĩte. Rĩu nĩo matigaire. Citigarĩte. Rĩu makĩng'eng'ane no the nĩ atwendi kuma 2010. No kaĩ mwĩmenyerera Spain. Spain ti ahũtha hũthũ ũguo tũreciria. However nayo Faraja rĩ to hũthũ. Sawa. Iliona kaũndũ engiuga. Nĩ hega mũfaraja tũthomere mohoro. Asante sana nĩ thaa mwecaru cine. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende Inoro Oroshine. Ikanitha gũthingata kamĩtĩ ya IEBC kũigĩrĩrĩka na gũtongoria watho na kĩhoto ũtungata-inĩ wayo. Arĩmi a macani gũtetia thirikari nĩ kũgathĩka magoti maingĩ thogora-inĩ ya cai bũrũri-inĩ na Iran ĩrĩ kũhinga rĩngĩ mũhunguru wa Strait of Hormuz. 0.8% tax discouraged andũ arĩa maragũra cai baya zito magathiĩ kũrĩa Burundi, arĩa angĩ magathiĩ Rwanda, arĩa angĩ magathiĩ Tanzania, na mũno mahĩtia manene mũno. IEBC nĩ ingĩhoya magĩe na ũigĩrĩrĩki nao nĩ tondũ mangĩaga kũruta rĩu wĩra ũyũ wa orkarau gĩthurano-inĩ gĩkĩ andũ matingĩkorwo na mwĩhoko nao. You must know for sure that we know all your activities. We know that you are intimidating businesses that have refused to give you campaign money. Tutiguaga tugikena tondu makirumana na ithu tugika uguo maragika no riria mendana turikaraga twendanite athiu magari kindu gitagwo revenue minus cost na angĩkorwo tũrathiĩ na mbere na ku depress revenue tugacoka tukongerera cost through ya magoti na maũndũ marĩa mangĩrĩ bona thiega kiumako Thaa ĩmwe cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atongoria a kĩndini nĩ morĩtie kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC gũtongoria wĩigĩrĩrĩki mũnene harĩ meharĩrĩria mao ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ahunjia acio merĩte IEBC ĩtigecirie gwatio na mĩkana harĩ gĩthurano kĩnini gĩa kũrĩa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua, makiuga gĩthurano kĩu nĩkĩo gĩgũthima wagĩrĩru wao harĩ kũnyabara ithurano nene mwaka ũkĩte. Mendekithĩtie mawatho mothe ma ithurano makinyanĩrio hatarĩ kwenderera mwena oro wothe wa kĩũteti nĩguo gũcokia mwĩhoko wa Akenya na kamĩtĩ ĩyo. Hamwe na ũguo no macakaĩte ũhũthĩri wa nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya mĩcemanio matũũra-inĩ, makiuga mũtugo ũcio nĩ ũgwati mũnene harĩ thayũ wa bũrũri. Moswero wa Mwangi agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kanitha rĩu nĩ ithingatĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gũtabania mĩhang'o yayo na ũigĩrĩrĩki mũnene ndĩgatũme Akenya mage mwĩhoko nayo. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ahunjia a kanitha wa Ambassador of Faith mwena wa Kĩbicoi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri. Marĩtwa nĩ Reverend Mũirũ na ndungataga na kanitha wa Ambassadors Faith Church itũũra rĩa Kĩbicoi kana Gĩthũngũri. Wega mũno tondũ kwanja ihinda ta rĩrĩ tũrĩ kana mahinda maya tũrĩ nĩ tũmarorete mũno nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa twerekeire. Koguo ũndũ wa mbere nĩ wega mũrute
wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kwĩhokeka nake Ngai amũrathime. IEBC nĩ ingĩhoya magĩe na ũigĩrĩrĩki nĩguo ona wananchi makorwo na trust nao, nĩ tondũ mangĩaga kũruta rĩu wĩra ũyũ wa Orokarau gĩthurano-inĩ gĩkĩ andũ matingĩkorwo na mwĩhoko nao, no makorwo makĩona atĩ matingĩhota kũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ kĩnene. Koguo IEBC maitho marĩ kũrĩ inyuĩ ũrĩa mũkwĩ conduct kũu kwĩna maũndũ maingĩ marekĩka matarĩ mega, bribery of which it's against the constitution. Tũngĩhoya mũno mũtuonie ũrĩa mũngĩka. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũra mũtungatĩri Lucy Mũgoiri wa kanitha ũcio, oho nĩmaugĩte bũrũri nĩ ũkũrĩirwo maitho nĩ ũgwati thirikari yaga kũng'ethanĩra na nyanake iria cikoretwo cigĩtũmĩrwo nĩ ateti amwe gũthararia thayũ wa mũingĩ. Nĩ ũndũ ũkoretwo wĩna ruo rĩrĩa tũkuona atĩ nyanake ici nĩ irathiĩ ona ikahũra andũ na ikagĩa na gũgakorwo na mbica njũru ya bũrũri. Nĩ ingĩhoya tu moerwo makinya ma watho. Ũrĩa thirikari ũndũ mbere marateng'erania na ngunci aya atĩrĩrĩ na marore ũndũ mbere mabuatĩrĩre watho ũrĩa kwagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ moritio metheme gũtũmĩka gũtuthũra ngahĩha gũkinyanĩria matanya ma ateti. Ndĩmere Gen Z tũtige gũtũmĩka nĩ ũndũ wa mbia, tũkĩendia maũndũ maitũ nĩ ũndũ wa mbia, ũgũkorwo karĩhwo ũgathiĩ ũgathũkia mũcemanio wa mũndũ. Tũtige kwenda mbia tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na twaũthũkia rĩ rũcio tũgathiĩ kũ? Ke tũtige na mbia twenda ithuĩ. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kĩbicoi kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thirikari ĩthiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na njĩra nene kumana na tharĩko iria ikoretwo cigĩtũngio atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua no atongoretie harĩ mĩcemanio yake gũtharario amwe na atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi, na thirikari yorotetwo nĩ kũhũthĩra ikundi cia nyanake hamwe na maobitha a borithi arĩa makoretwo na ngari itarĩ na namba na mũno makĩria kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Karau kũrĩa kwĩna gĩthurano kĩnini. Jathan Nyamuna Kamau nĩ aratarĩria. Rĩrĩa rĩtigarĩte mĩeri 13 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ũrugarĩ wa ũteti no wambĩrĩirie kwambatĩra bũrũri-inĩ na ciĩko cia kũrutanĩra mĩkana gatagatĩ ka thirikari na mũng'ethanĩro ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Atongoria mwaho wa thirikari magĩtongorio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ akoretwo akĩrutĩra mũkana ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua mĩkana kuma na ngahĩha. You must know for sure that we know all your activities. We know that you are intimidating businesses that have refused to give you campaign money. People who have supermarkets, people who are running their businesses, harassing them, using goons and criminals and gangs. I want to tell you that we will deal with you and deal with your family. Mwena wake Gachagua nĩ akoretwo agĩteta nĩ kĩrĩa akoretwo akiuga thirikari nĩ ĩrahũthĩra maabitha a borithi na ikundi cia mbeũ njĩthĩ kũharagania mĩcemanio yao ya kiũteti. Mambo ya goons ile unaleta ukitumia kijana yako naitwa Murkomen hapa Mlimani imefanya hii watu wakuchukie zaidi vile walikuwa wanakuchukia, na nikwambie utajua hii watu wamekuchukia mwaka ujao. Na ndio nasikia huyu kijana Ruto akisema ati I'm inciting people. I want to tell you wewe kijana ya Ruto, I'm telling people the truth. Hiyo truth ndio mnaita incitement. There is nothing you can do to me. I'll continue telling the people of Kenya truth. Ona watongoria Linda Mwananchi magĩtongorio nĩ Senator wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ makoretwo makĩrota thirikari kumana na mĩcemanio yao gũtharario. Ona ciĩko cia maabitha a borithi kwĩhumba ũthiũ hamwe na ngari ciao citarĩ na namba hĩndĩ ya mĩngũrũrio nĩ gũkoretwo gũkĩraraka mũingĩ hamwe na ahũranĩri ihoto cia mũingĩ. Kufungua hiyo uso yake kwa sababu sheria hairuhusu polisi yeyote kukuja kwa maandamano kama amefunga uso. Na rĩrĩ bũrũri werekeire kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, mũingĩ ũrorota thirikari kumana na gũthiĩ na mbere kuongereka kwa ciĩko ici. Hao ndio wanatumia guns kama weapon ya kuogopesha raia, wanaitumia kama weapon of fear. So hakuna vile serikali itaweza kusimamisha. Sisi kama Wakenya kitu tunaomba ndĩrĩre rutĩra korwa na guns tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩgetha ũrwe na guns rĩ tondũ ndĩrona kũrĩa tũrorete tũtirathiĩ wega tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ twanjia gũtuĩka mũndũ nĩetha guns ciake ihũrage andũ directly. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Ceceni hakuhĩ nawe. Tumũrĩke ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa thũgũrĩ ya macani bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na gũthingitha kũrũmĩrĩra magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩire onjoria arĩa magũraga macani ma Kenya
amwe na igoti riu ni ria gicunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 8 harĩ igana, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte wonjoria aingĩ mũnanda-inĩ wa kũrĩa Mombatha gũthenga, na rĩu agũri aingĩ maragũra macani kuma mabũrũri ma Tanzania na Rwanda, kũrĩa macani marendio na thogora mwega hatarĩ magoti maingĩ magathĩkĩtwo nĩ thirikari cia mabũrũri macio, na ikinya rĩtũmĩte arĩmi a macani kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri gũthiĩ hathara nene, rĩu makĩenda thirikari ĩthengie magoti nĩguo kũgucĩrĩria agũri aingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Sami Theuri Mbogo aratũmenyithia. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari kuongerera igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 8 harĩ igana kũrĩ agũri a macani, thogora ya macani ndũnyũ-inĩ ya Mombatha nĩ icokete thĩ na gĩcunjĩ kĩnene, kũrĩa macani maragũrwo na thĩ wa $3 cia Amerika. Baya itu ni kũra marora kũrĩa Mombatha nĩ tondũ cai iria tũproducaga nĩ wa goro mũno, na nĩ kũmera ũramera marĩhe thogora mũnene kũgũra cai wa mũndũ ũrĩa producaga wega, na nĩ ithuĩ andũ arĩa marĩ East kana ona andũ arĩa marĩ Kenya arĩa maproducaga cai wa goro. Rĩu 0.8% tax discouraged andũ arĩa maragũra cai baya itu magathiĩ kũrĩa Burundi, arĩa angĩ magathiĩ Rwanda, arĩa angĩ magathiĩ Tanzania, na mũno mahĩtia manene mũno. Arĩmi a macani kuma itinga-inĩ rĩrĩa-inĩ Othaya kaunti ya Nyeri nĩ matetetie igoti rĩu makiuga rĩa kũhatĩka arĩmi makĩria. No njuge nĩ ũndũ ũtatukenetie ona hanini, gĩtũmi nĩ ũkũnyihia kĩrĩa mũrĩmi onaga harĩa second payment nĩyo twetaga bonus. Nĩ tondũ nĩ kũreduce kĩrĩa ngĩinaga kuma harĩ macani, koguo angĩkorwo nĩ kũnyihanyihia rĩ, koguo ona mũhuko noguo kũnyihanyiha. Noguo kũnyihanyihĩrwo nĩ ũhoro wa mapato ma na mũtĩ tutungataga ũtukũ na mũthenya, nĩ tondũ gũkũ ti kĩndũ kĩngĩ tũkũragia tiga mũtĩ wa macani, nĩguo ũtũheaga irio, ũgatũhe gũthomithia ciana citũ na ũgatwĩkĩra maũndũ maitũ mothe. Ũguo rĩrĩa tuongererwo magoti no tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka, nĩ tondũ twekĩrwo magoti noguo tũgũthiĩ tũnyihanyihie irio. Oho makiuga kuona thirikari ndĩmakuruhanĩrie ĩgĩthondeka igoti rĩu marauga harĩ bata wa thirikari kũrĩteanĩria kaimana. Twagĩa na ihinda ta rĩu tondũ korwo nĩ twagĩte hihi nĩ tũngĩakĩrirwo na tũtingĩrakorwo na thĩna angĩkorwo nĩ tũngĩahotete gũkorwo tũtarĩirio mbere, no rĩu tũtiĩ twakorwo na ihinda ta rĩu, magoti maya makĩrehwo tũtiamenyithirio, tũtierirwo, koguo nĩ kũigua tũraigua. Ngwĩciria nĩ twamenyithirio tondũ ndirĩ handũ twaiguire twetwo ta arĩmi nĩgetha tũkerwo kana twĩrwo nĩ tũgũthiĩ ũguo. Ũguo nĩ tũkeragwo nĩgetha ona ithuĩ tũgakoragwo tũrĩ andũ ũgĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ. Rĩu makiuga rũciũ rwa ũrĩmi wa macani rũrĩ na nduma. Magoti mau 42 nĩ kuongerera tũrongerera magoti mangĩ, tũkũdepress thoko itũ ya cai, to discourage buyers itũ mambie gũthiĩ kuona macani kũndũ kũngĩ, and I see a problem in future harĩ mũkũria witũ wa cai angĩkorwo tũtikũ-revise all these levels downwards. Nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana, arĩmi a macani nĩ morĩtie gũtindĩka ambunge ao nĩguo macenjie watho ũyũ. No twende magĩe na ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa parliament, mathi marĩrĩrie ũhoro wa magoti maya manyihanyihe, nĩgetha na ithuĩ at least tukaiguaga turikuo mahinda maria maratwara thiumaga harĩ kĩndũ gĩtagwo revenue minus cost, na angĩkorwo tũrathiĩ na mbere na depress revenue tugacoka tukongerera cost through ya magoti na maũndũ marĩa mangĩ, bona thiĩ gakiumako, bona thiĩ gũtirĩ kũndũ ĩkauma. Koguo nĩkĩo tũraria tukauga angĩkorwo depressed revenues ciroka nĩ ũndũ wa prices gũkorwo itarĩ njega rĩ, tũtigetige kuongererwo cost, ta twa manage cost at factory level or at the farm level, no twathiĩ kũrĩa kũngĩ kwĩna ningĩ policies iria iratũma cost iwe tuĩke kĩongerereka rĩ, bona thiĩ na kũrĩ kũndũ ĩka. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Tũharũrũke kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa atumia a Gĩkũyũ arĩa maikaraga kũrĩa mwena wa Njomvu kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ morĩtie atongoria gũkũ bũrũri-inĩ mahunjie thayũ na gwĩthema kwamũraria mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira, makĩria hĩndĩ ya kuonania mathaga mao ma ũndũire. Atumia acio moigĩte atongoria marĩ na itemi inene harĩ kũhanda mũthingi wa ũrũmwe bũrũri-inĩ, hamwe na ũguo ningĩ nĩ mathingatĩte aciari matũgĩrie ũreri mwega wa ciana ciao nĩguo gũtigĩrĩra cirĩ na mĩgerere mĩega na ya ũngai ta ũrĩa Francis Madi aratumenyithia. Atumia aya a nyũmba ya Mũmbi mwena wa Mombatha na arĩa marĩtie mwena wa Tononoka hĩndĩ ya kuonania nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ maroiga atongoria mabatie gũtongoria kũhunjia wendo, thayũ oro hamwe na ũrũmwe. Ũyũ nĩ Veronica Njoki, ũmwe wao. Tunyitane hamwe kũgĩa na thayũ bũrũri witũ, tũrabatara thayũ na wendani. Twaigua we wĩ Mũjaluo, we wĩ Mũikamba, we wĩ Mũnandĩ, kĩrĩa tũrabatara nĩ wendo na ũrũmwe. Ithuĩ tũtirabatara atĩ gũikara hĩndĩ ciothe inegene tũkarumanaga.
maroiga atongoria mangĩaga wendo ona Kenya matingĩkorwo na wendo na hanini. Rĩrĩa atongoria itu mararumana tutiguaga tugikena tondu makirumana na ithuĩ tũgĩka ũguo maragĩka, no rĩrĩa mendana tũrĩikaraga twendanĩte. Njũgũma njega yumaga ikũrĩro, nĩtagwo kugĩte atĩ arĩa me mbere ona arĩa maratutongoria mangĩtuonia atĩ nĩ maratutongoria marĩ na thayũ, ona ithuĩ tũgũkorwo twĩ na thayũ. Mathiĩte na mbere na kũria aciari onao mathingate ũreri mwega wa ciana ciao, makiuga ciana nyingĩ matukũ-inĩ tũrĩ nĩcionekete kwaga mĩtugo mĩega. Tũrore ciana citũ nĩtũiguĩte maũndũ maingĩ mũno ũrĩa mokenĩtie nĩ tondũ wa ciana gwĩka gũcina cukuru. Tukahoya aciari othe handũ tũrĩ tukaroraga ciana na tukamataraga atĩ maũndũ macio matiagĩrĩire. Rĩu nĩ tũraiguĩte na gũkũ Malindi maũndũ marĩa ekĩkĩte, maũndũ ma kĩeha, maũndũ aciari tũgũthika ciana na tikio gĩkeno gitũ. Gĩkeno gitũ no twende tũmarere na makũre tukonaga rũciaro rwitũ rũgĩtherema wega. Hamwe na ũguo marathiĩ na mbere na gũthingĩrĩria ũreri mwega wa mwana wa kahĩĩ, makiuga ũreri mwega wa twana twa tũhĩĩ nĩ ũkũgirĩrĩria maũndũ ta manyanake kũhũthĩrwo ũru mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti. Nĩ tondũ ciana ici cia tũhĩĩ rĩmwe nĩ iriganagĩra, tukauga mwana nĩ mwanake akauma na kũu nja ayecarĩrie, tukaremwo nĩ kũmũbuatĩria ũrĩa tũrabuatĩria mũirĩtu. Na koguo no njĩre aciari atĩrĩrĩ, mwana no ta ũrĩa ũngĩ, reke tũrore tũhĩĩ twitũ kuma harĩa thĩ, tũtwĩrore nginya tũtuĩke athuri agima, andũ makũhota kũrora rũrĩrĩ na makũhota kũrora bamĩrĩ yao. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre nja bũrũri kũrĩa thirikari ya Amerika nĩ yambĩkĩte tharĩkĩra ya maĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Iran thutha wa mbũtũ cia ita cia Iran gũtharĩkĩra meri mũhunguru-inĩ wa Strait of Hormuz. Na kũrũmĩrĩra tharĩkĩro ĩyo, Iran yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie kũhinga mũhunguru ũcio wa Strait of Hormuz ũrĩa ũhũthĩkaga ta njĩra ya meri nyingĩ thĩinĩ wa thĩ. Na minista wa ũrangĩri wa mbirarũ thirikari-inĩ ya Amerika Pete Hegseth nĩ orotete Iran akiuga nĩyo marambĩrĩirie ũcogothi na kwagarara ngirimiti ya wĩiguano. Ĩrĩ nayo Iran ĩhĩtĩte nĩ nginya ĩrĩhanĩrie kũragĩrwo mũtongoria wa thirikari yao mũtigaire Ayatollah Ali Khamenei na ũrĩa wathikirwo mũthenya wa iyo. Maya mokĩte rĩrĩ nacio thirikari cia Qatar na UAE ciaroka kũria mũingĩ mabũrũri-inĩ macio wĩhũge nduthũki cia rĩera-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Iran. Mũingĩ mabũrũri-inĩ macio merĩ ũrĩtio wĩikare nyũmba hatarĩ kuma nja. Ndũmĩrĩri cia ũgacerũ cikiuga Iran nĩ ĩrathugunda gũtharĩkĩra kambĩ cia jeshi cia Amerika iria ikoragwo mabũrũri-inĩ macio ma Qatar oro ũndũ ũmwe na UAE. Riboti yo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tehran bũrũri-inĩ wa Iran nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Muciĩ wa Tũginotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagũtĩa nitwakwambararia nitwakũgoca Ngai nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyera gũtũgitĩra tukagoca Ngai live. Ngai gĩtagwo kũhote kũringa mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ. Tugathoma ciraki ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo ĩkoragwo arĩyo ũgĩ wa kĩrimũ. Ngerekano nayo na nĩ atĩ kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora na kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhonoko mita geretie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmwo na tũkaigua kiugo ndoka kwaria nawe ũmũthĩ tiga gũkua ngoro. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nerema kĩthĩria kwa Ngai no kwatwarathimĩirwo mkate asili. O mũthenya nĩ tũtuaga matua megiĩ mainĩ na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte.
Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ cukari kana cumbe mũingĩ. Naguo wa Asili whole meal ndũkoragwo na cukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart. Cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festive, dedicated to quality. Ihinda nĩ ikinyu rĩa The Royal Mabati Mid-Year Sale. Amũkĩra discounts wagũra corrugated na box profile, brick tile, premium decker tile na steel trusses. Rĩhĩra na ũkue mabati maku ihinda-inĩ rĩa mathaa merĩ tu wacera factory itũ. Oho nĩtũkũrehagĩra kĩrĩa wagũra oro nginya harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wothe. Hũra thimũ ĩno 0722 638383 ũheane oda yaku. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria, tũcerere wabici citũ, nyũmba ya Logonot Place, gorofa ya kana, barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mũciĩ ũyũ wotuginotana Inoro. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana Mũikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe, ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House, direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town, na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Rungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, irongo rĩa gatatũ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni na gũtangĩrĩ gũingĩre gũkwĩra karibu sana harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ nja bũrũri rame kwa SMS ya 22989 kũrĩa kwa X ati Inoro K kana ati mũturi wa mũirũ kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored, ona arĩa me diaspora na kwa YouTube na silent listeners, asante sana, God bless you and do you good, na mwathani amwĩke maũndũ mega na mũhotanĩre ikĩro-inĩ ciothe. Na mũndũ gwĩtwo Joseph Degwo geithe kĩa korwo kũrĩa Seattle, ũgeithĩria nĩ kũmũria na Gilbis na family yaku na your mom, na ũrathimwo no tinde wega mũno makĩria. Na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ cia shirika makĩnjĩra marĩ mĩtambo-inĩ gĩtawarũ Ngai wĩra nĩ wĩra wa Beni wa Matara, asante sana wa Dora John Kehiti nĩ ndakuona, ona Anthony wa Ihenya kajĩra mũthĩ kwĩna harambe kũrĩa Gĩthĩga, mũciĩ kwa Jackson Gĩtaũnje hakuhĩ na Old Gĩthĩga Stage Hospital bill ya 500 na gathikwo Tuesday. Na pore kũrĩ family Daniel Kĩgoci ndakuona wageni wa Airdeal kajĩra ngeithie ya IPCA Bahati Cathedral Church members, asante sana, na mwatha Bob wa Makoboki na wageni wa Kenyonera vice chair wanyu atũire arĩ orifari mũgeithie mũno makĩria. Mũgoma Bida nĩ ndakuona, asante sana, tũrathimwo ithuothe, ona jeshi othe ya boda na twarithio othe ya ngari. We na by the way itanariganĩrwo rĩ, haha na jeshi ngwenda kũgeithia jeshi ĩno rĩ ĩtongoragio nĩ James Njenga,
ni atukutuku haria maziwa stage Jogoo Road. Jeshi yothe atukutuku itogotio ni James Jenga haria maziwa stage Jogoo Road. Mugeitheke muno na murathimo ona jeshi yothe atukutuku kundu guothe na twarithio thia ngari marathimo muno na thi na we wothe haria hothe uri ndira twethagathage nigetha ndagika 4 igithira ngunengere 50 kuria gwacheza ni ndagika cia muthia star 779 hash ndagika 4 igithira ni ane 50 na ni ati kuria gwacheza mathanduku ni mana meri mebia meri matire we riho ni bahati yaku na indi na bonus yaku na huthira shingi na itana ndagika icio inyari tawibange wega njuke ngunengererie 50,000 roshine roro rwa umuthi haha mama Edu Bradiniu kwe bururi nigatharukire njuke ngunengere 50 cheza Ruthu Ngugi Jessica Wairimu Aris Muthoni Rea Mwangi kwe bururi nama atwendaga gugatura kwe bururi nama atwendaga gugatura bururi utari na maithori nikuo tugatura bururi utari na gikuo nikuo tugatura bururi utari na jabanio na kurumana na gucukana na kumenana na kuhothania kwe bururi nama atwendaga gugatura kwe bururi nama atwendaga gugatura bururi utari na mathina nikuo tugatura nyotona kana ng'aragu nikuo tugatura bururi utari ungumania na gutunyana na kuhurana na gucambania na gukombana kwe bururi nama atwendaga gugatura kwe bururi nama atwendaga gugatura bururi utari na wikine nikuo tugatura bururi utari na bara nikuo tugatura bururi utari na mirimo na kana irimo gucigutire na kurogana na kumakania kwe bururi nama atwendaga gugatura kwe bururi nama atwendaga gugatura ushira twakwene dhahabu nikuo tugatura thing'ori cione jasiperi nikuo tugatura mahiga tungitwa goro tauni kisi ninge na rubi ona yakuti ona topesi kwe bururi nama atwendaga gugatura kwe bururi nama atwendaga gugatura Oh yes, kwe bururi twendaga gugatura Bradiniu rwa mama Edu uria wirega guturingithiria rwimbo na akoiga nderereka ukanyitirira na riu rwetagwo kwe bururi na ni agitariria na ngagikena muno ni we wothe ni guthura Inooro FM mucie naguo ni wo tugi no tana ihinda ni ria kinya ngunengere ngiri ciaku 50 besha varifari ni nigetha twetha muhotani wa keri kuria kwa cheza star 779 hash nimetwetereire we thimu nigetha twethagathage tukorwo tukiingira thiini wa mahoya koya nginya na mekwenda kuonoka request thi na mbere na gucikia
Hello. Hello. Nderetha Purity Jerry Njara. Nĩ niĩ. Wĩ mwega? Ndĩ kwega. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa Mũirũ. Wĩ mwena ũrĩkũ Purity? Niĩ ndĩ mwega Mwea. Mwea handũ hetagwo atĩa? Gathigiriri. Gathigiriri. Rĩu Mwea mwatũkĩria kĩ? Gagũkĩria mbembe, nyanya. Rĩu rĩ ndona nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa cheza Purity. Ndaingĩra oro rĩu. Aya. Rĩu rĩ niĩ ndakũrehera ũhoro mwega tondũ nĩ wahotana 50,000 Kenya shillings. Nĩ wega kwĩ Ngai. Ameni. Ndũraga ngeragia. Nĩguo. Ona kĩrĩa kĩrarĩ hau mbere nĩ ndageretie. Nĩguo. Nĩ wega kwĩ Ngai. Nĩguo rĩu nĩ cioka 50 wĩ ciĩ thimũ-inĩ yaku na igĩgũteithie. Nĩ wega kwĩ Ngai. Thengio geithania no tinde wega. Nĩngũmageithia. Nĩ wega kwĩ Ngai. Na nĩ kũgeria ndageria ũguo. Congratulations Purity Jerry Njara. Ni nabia uko igotinda ku star 779 hash kuria cheza na ndigatha kwa mutagithi miaka 18 shothi no kwira meshia thaka na uigerereki cheza ni tukienega telefoni BCLB license number BK 0000856. Mushie watu ginota. Ni sasa na wapeleka na Rieng, sasa na wapeleka na Mtaratara. Sasa ndio tunajiandaa tuigere mahoya-ini. One fire si buthia ne ujikite wega mwathani. Igumana ugoshiro gucokerera. Tukite gwaku ndena ngatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai mathaitha na makuoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnogocira gũcokera Gũcokera
Yes, nĩ ũndereire ibatari yakwa ngumo no gociro gucokerera uyu wetagwo Firisi Buthia gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana Inoro FM Ngai aroririkana andũ ake na ũnjĩtĩkĩrie nyũmĩrĩrie family yothe ya mũthuri ũgwĩtwo Vaũrũ Njenga Magua nĩ kwehererwo nĩ Honorable John Magua Njenga kana Jaima RMCA wa Karai Ward kũrĩ mũtumia wake mũinjiristi Harris Mũgũre Magua evangelist wa Musa Gĩtaũ Parish PCA poreni sana na ciana Gathoni na Njenga poreni sana mamu wao Grace Gathoni Njenga na macianĩirwo na othe mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ na Karanja na aria macianĩirwo na Mũgũre wa Ngarĩ Ngure Ngigĩ Ndũng'ũ Njũgũna na mutheme na memorial service itha kenda kuria PCA Musa Gĩtaũ Church na Mheshimiwa John Ma Jaima agathikwo Thursday mweri 16 wa mũgwanja pore sana kuri family yo na magie na thayo ona aria giothe muracaka mutigitwo ni andu anyu Ngai amumiririe na muhe thayo wake riu horo wana kinya hau na maundu mana kinya hau ni ati ni gwenda tuhoe nawe ni gwenda twĩtĩkanĩrie hamwe mabataro mayo tumite na maria winamo tugitongorio ni mathaa 11 muhari wa 28 haria mwathani atwira atuke kuri we ithuothe anogu na tutirikite mirigo miritu na ni egutuhurukia ni ndenda tunengere mwathani maundu maya mothe tutitikite maundu maya mothe maturituheire maundu maya mothe matuthinetie tumarekereria kwe mwathani twire mwathani atuoere na arũmbũyanie na mũnamo na atunyamarure in Jesus name reke tuhoe joke hoe na arame kwenda kuhonoka ni tũgũgũtĩa ni tũkũgoca mwathani ni tũgũgũkumia ngoro citũ nĩ igũkũinĩra nĩ tondũ wonene ũkaru hinya ũhoti ũtugi mwathani Ngai ona mawĩko maku kuona hao tukinyĩtie mweri wa mũgwanja kũhũthĩkĩte guoko gwaku kũhũthĩkĩte hinya waku kũhũthĩkĩte ũhoti waku amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ twatumbetheka na twanyiha mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene tũrĩ athuri atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini mwathani ona ciana cia ngenge nĩ tũkwenda kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ nĩ tũkwĩhĩtie nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku nĩ tũtigĩte njĩra ciaku mwathani nĩ tũitĩte thakame nĩ twĩkĩte maũndũ moru mwathani Ngai matagũkenetie nĩ tuoka kũhera na kumbũra mwathani Ngai warĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra gũtũthambia na thakame ya gatũrũme na gũtwĩtĩkĩra ona gũtĩkĩra igongona rĩ na mahoya maya maũkinyĩra na mũtararĩko ĩrĩa mwega mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka mwathani wĩ kĩgongona-inĩ gĩaku na gĩtĩ gĩaku kĩu gĩa tha mwathani atĩ na nĩgetha tũgĩturia maru mahinda maya twĩtĩkĩrĩke na igongona rĩ na mahoya maya metĩkĩrĩke ũkĩo tũcenjerie mĩtũrĩre na wĩgocithie na ithuĩ ngumo na ũgoci gũcokerere nĩ wega Ngai tondũ wĩ tha na wĩ mũnene na wĩ mũtugi nĩ wega ona mahinda-inĩ maya ma heho rĩo Ngai ona rĩu kũrathuthua mwathani Ngai we nĩ wana tũkwĩhoka atĩ no gũturĩria mbura nĩgetha mĩmera ĩrĩa ĩ mũgũnda mwathani Ngai ĩgĩe na maciaro mega na maingĩ mwathani Ngai ng'aragu ĩkinye mũthia narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo Ngai mwega na Ngai mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tweneana na kũrĩ we nĩ tũkwenda kwĩneana ithuĩ na arĩa twĩtainwo nao na arĩa tũwaine nao na arĩa tũtũranagia nao na arĩa tũikaraga nao mwathani Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi ĩtĩkĩra gũthaithĩka na ũre na ritho rĩa tha mĩciĩ itũ na bamĩrĩ na ihiko ona arĩa single ona arĩa mwathani Ngai marorete kũgĩa na mĩciĩ yao maririkane ũrehe wendo ũiguano ũrũmwe gũkiranĩria gũthikanĩrĩria kwendana mwathani ũtũninĩre mbũkĩrĩra na mbara na ngũĩ na bunjo na rũmena na muku na irumi na kũhũthania na kĩnyararano ona gũtiga njĩra ciaku tũgũcokerere mwathani Ngai mwathani mwega na mũtugi ririkana arĩa aritũ mwathani mohoke wega ririkana arĩa matarĩ ciano marathime nacio ririkana iko ciothe twaria thakame ya gatũrũme twaria wendo wa kĩambĩrĩria twaria kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka na kwendeka nĩwe na kũiguĩrwo tha nĩwe mwathani Ngai tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme no tũiguĩre tha no hande mĩciĩ ĩno etũire maithori ĩno etũire kĩeha ĩno etũire ruho ĩno na ĩna kĩrĩro tha ici mwathani maũndũ marĩa mekuo mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũcokia wendo wa kĩambĩrĩria ĩtĩkĩra kũrehe wendo mwathani Ngai naguo roho ũrĩa ũcũngagĩrĩria andũ aku gũthiĩ ũtharia-inĩ roho ũrĩa ũcũngagĩrĩria andũ aku gũbanga kũũraga na kũnina arĩa angĩ roho ũrĩa ũcũngagĩrĩria andũ aku gwĩka maũndũ moru roho ũrĩa ũcũngagĩrĩria andũ aku kwĩhithĩra arĩa angĩ roho ũrĩa ũcũngagĩrĩria mwathani andũ aku gũtũũria arĩa angĩ na maũndũ moru mwathani Ngai nĩ twaregana naguo
twetia wega no tugi waku mwathani twaguthaitha ni tondu wa gia kuria gia kunywa gia kwihumba na uikaro mwathani Ngai we kumbaturagia guoko waku kahunia no kanyotora ubu waku mwathani cerera mĩciĩ itũ no mĩririkane thengio nĩ ciana iria watuheire mwathani irokũra ikĩũhĩgaga ikĩnenehaga ikĩendagwo nĩwe na andũ imwe ciana tuĩka ruo ciana tuĩka maithori ciana tuĩka thĩna no tondũ nĩ ũgarũraga twamarehe na kũrũa macenjie no magarũre mwathani Ngai makũre marĩ ciana njega igwĩtigĩrĩte na ikũhĩ na njathĩki na ciguaga na ikarĩkĩrĩria wega nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku rĩu ona arutwo me mathukuru twamaniana na kũrũa mwathani ũmaririkane mathĩke mwathani ona makĩharĩria gwĩka igeranio cia kũnina tamu ĩno mwathani ũkorwo hamwe nao ũmahe kĩririkano kĩega ũmateithie mwathani na mahĩtũke ũririkane arutani aciari na areri mwathani gũko kwĩna mena balance ya bithi mwathani ũromonekane ũromatemera njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani nĩtũgwetereire mwathani nĩtũkwĩhokete nĩtũgwĩtĩkĩtie nĩtũgũtanyĩte mwathani we wĩ hinya na wĩ mũtugĩra na ritho rĩa thaya mwathani mararigwo nĩ atĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre matarĩ mawĩra ũrothondeka njĩra magĩe mawĩra ona magĩka interview ona meteire gwĩtwo ona meteire kwandĩkwo monekane na arĩa mena mawĩra makwandĩkwo makwĩyandĩka na biacara mwathani irogacĩra irotherema irogĩa na umithio no irigicĩrie na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani mũigua tha na mũtugi nĩwe tweteire nĩwe twĩhokete mabataro ma mbia mekuo mwathani Ngai nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo amwe marorete gũtahwo amwe mena mathirĩ angĩ mwathani Ngai nĩ gweterwo meteirwo marĩhe mathirĩ angĩ marorete gũtahwo angĩ ona nĩ matahirwo oi mwathani na tondũ indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we ũkawĩonanie kũrĩ andũ aku mwathani na monage umithio na monage mwathani Ngai ũteithio na magĩe na mbia na magĩa nacio mwathani ona magũtungate nacio na arĩa matarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani mũigua tha kwĩna andũ matahĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ mĩago na ikeno njohi ciendeohi ndawa cia kũrevia na maũndũ mangĩ me magigi ũkoririkane andũ aku no maiguĩre tha no mamenyerere mwathani no magarũre no macenjie we nĩwe tũgwĩta mahinda maya kũrĩ andũ aku kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai tũrangĩre no tũgitĩre mĩtino nĩ mĩingĩ mogwati nĩ maingĩ mbũkĩrĩra nĩ nyingĩ mwathani mahithũkĩra nĩ maingĩ ũnyamarania nyitano cia kĩahinya mathugunda moru mwathani Ngai ũkarĩguo tũmenyere no tũrangĩre twaria thakame ya gatũrũme twaria ũgitĩri waku no ririkane mbira ona birithi na arĩa othe maigaga ũgitĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũgarũre arĩa mekaga ciĩko cia naĩ narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario Ngai mwega na Ngai mũtugi andũ aku nĩmekumagara mathikũraya na gũkuhĩ nĩtũkwenda kũhoya tha cia rũgendo na kũmenyererwo nĩwe mwathani mĩtino nĩ ingĩhĩte ikuũ ikoneka andũ makagurana angĩ makagĩa mawathe mwathani nĩtũkwenda kwĩrekereria na kũrĩ we ng'endo cia thutha ũyũ mwathani ti ũtũhe tha cia rũgendo tũmenyerere ũtũkinyie thayũ tũgĩthiĩ na tũkĩhũndũka tũkinye wega mwathani tukuone arĩa matwarithagia indo iria tukuhaga mwathani ona oro maririkana kũrĩa guothe gũkũgerwo nĩ andũ aku mwathani ũkorwo hamwe na andũ aku na makinye wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na Ngai mũtugi kwĩna andũ mena macira kĩhoto na ũma ironekana mwathani Ngai narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario ririkana na menjera na rũmande mwathani Ngai matukũ maya tũratũra kwĩna maũndũ maingĩ mwathani ĩtĩkĩra gũcerera andũ aku aya arwaru mwathani aya mahatĩrĩirio nĩ mĩĩrĩ ya mararigitĩrwo mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri amwe me ICU amwe me HDU angĩ me wodi angĩ mwathani meteire gũthiĩ thieta angĩ nĩ hĩndĩ maroima thieta angĩ nĩ hĩndĩ maingĩra angĩ nĩ hĩndĩ maguthũkĩtio thibitarĩ na tũnyaga mwathani angĩ ona meteire maumĩra mothuthuria ũgima wa mwĩrĩ akĩona nĩ gwĩthikĩrĩria mwathani kũgerera ũhonio waku kũgerera guoko waku kwĩ hinya kũgerera mĩtũndĩre Jesũ ahũrirwo aya arwaru nĩ mamũkĩre ũhonio nĩ moĩ ibarĩ ciao na metũhare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaria ũhonio waku na gũtirĩ mũrimũ ũkũremaga ũririkane marĩgĩtarĩ na arĩa mamateithagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani kwĩna kũngĩ mĩciĩ ihũrĩte kĩhana ihoro nĩ tondũ andũ aku nĩ makuĩte makoima thĩ ĩno we mwene kũmanĩria na kũhorania na kũgirania maithori cerera bamĩrĩ ici no cihe thayũ momĩrĩrie no mekĩre hinya na ũkae kũmarora mwathani Ngai magirie maithori mwathani Ngai momĩrĩrie mwathani mateithie gũkwĩhoka na kwĩna nduma na wendo yao mahurũkĩte marohurũka ũhoro mwathani Ngai ũkana nĩgetha wĩonanie mwathani Ngai mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku mwathani nĩtũgweteire twagũthaitha na twakwĩhoka ririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na ũtongoria waguo maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere maritũ bara ngũĩ bunjo
Muthuro, uteti wa Irumi, uteti wa Jino, uteti wa Bukirira, mwathani tukiririkana ona ngui kuria mwena wa Rokarau na maundu maria marathie na mbere ukuraterio githurano kiumia turorete mweri 16 Ngai mwega na Ngai mutugi tondu witha na wi hinya we niwe tweta mwathani Ngai ati ona andu akarau makagĩa na mutongoria uria magĩrĩire ona muno bũrũri ũyũ witũ mahinda matukwenda kuneana ari othe mari utongoria-ini mwathani mahinda maya magoti makaingĩha na gũkarigania ati twahoera na economy ya bũrũri yagĩre mwathani twahoera mwena wa thirikari na wa mũng'ethanĩro twahoya kwagira mwathani tukiregana na maundu mothe mangĩcokia bũrũri na thutha twaregana na maundu mothe mangĩtũtwarĩrĩria kũgĩa na atongoria oru mwathani twaregana na maundu mothe mangĩcũngĩrĩria bũrũri gũthinĩkana mwathani mathirĩ nĩ maingĩ magoti nĩ maingĩ mũtũrĩre ũkaritũha ũiya mwathani tũkũrana gũtiga we ũngĩtũteithia we nĩwe mwathani tũcocetie mwĩhoko witũ harĩ we ĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtũiguĩra tha rĩu tweneana na kũrĩ we mwathani na nĩtũgwetereire ũka Jesu tũteithie no tũiguĩre tha no tũmenyerere ũkoringwo nĩ tha no ririkane andũ aya aku mwathani Ngai no meke maũndũ mega aya mena mĩbango na meciria magwĩka maũndũ matiganĩte mwathani ũromahingia nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũhotaga kũrĩa mũndũ aremagwo nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũtũteithagia mathĩna-inĩ maitũ mothe tũteithie gũikaraga nawe na tũngĩona ũru ũgatũhitha ũgĩtũkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku mwathani ririkana kanitha ũrĩa gũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega no ũhande wega ũhonokie na matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko kwĩna andũ mena stress na depression maũndũ ma andũ kwĩruta muoyo nĩ maingĩhĩte ũka mwathani na nĩgetha wĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũteithio na gũtoria mbara cia guoya mbara cia mwĩtĩo mbara cia magerio mbara cia kũrwo nĩ hinya mbara cia kwaga wĩtĩkio tũteithie tũtorie na tũtobore no tuongerere wĩtĩkio mwathani nĩ tũgweteire na tũgakwĩhoka mwathani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũrĩ o Ngai watũra tũkũrehere mathĩna maitũ tũteithie mwathani Ngai nĩ maingĩ marĩa mangĩgweteka na matangĩgweteka ona mangĩ me ngoro-inĩ citũ mwathani Ngai ũkana nĩgetha ũthaithĩke ũkana nĩgetha ũtũigue no tũririkane ũkana nĩgetha ũcerere no marũmbũi othe kũrĩa guothe marĩ Ngai no manyamarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩwe tũkwĩhoka nĩwe tũkwĩrekereria na kũrĩ we wanoka ũgatũteithia na ũgatũrũmbũia ona rĩu no ũgũka mwathani Ngai wanatũhotanĩra ona rĩu no gũtũhotanĩra mwathani wanatwana na ithuĩ ona rĩu no gũtwarana na ithuĩ mwathani wanarũa mbara citũ ona rĩu no gũtũrũĩrĩra mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana na mweri-inĩ wa 7 wa heho mwathani korwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe wĩna andũ o moire na matiũĩ kũrĩa marĩ marohũndũka na mĩciĩ na gĩkeno mwathani na andũ o magĩe na thayũ Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩtũkũgoca na tũkwambaria tũgũkumia harĩa tũkinyĩtie na nĩtũĩ kwĩna mangĩ maingĩ na manene ũratũharĩrĩria tũkũnengere mwathani ona kambuni ya Royal Media ũmĩririkane ũririkane ciamani witũ Dr. SK Macharia Vice ya Mrs. Macharia na family ya ũtũre wĩ Ngai na mwathani na mũmatũria na mũmamenyereri wima mwega wa mwĩrĩ ũingĩ wa matukũ na kĩrathimo mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona kanya na mweke wa kũhunjia kiugo gĩaku mwathani na gũgwĩta ũgatũigua nĩ kĩrathimo kĩnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũka rĩu mwathani ona ũririkane rũgamĩrĩri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shirarura rũgamĩrĩri othe department ciothe ona program Fred Afune na arĩa angĩ othe mahetwo ũtongoria ona ũkwa Inoro Jeff Kuria na Benjamin arĩa othe mahetwo wĩra gũkũ ũmaririkane na ũmeke maũndũ mega na ũtuĩro othe ya Royal Media ũgĩka ũguo mwathani mũigua tha na mũtugi ũririkane ya matũthikagĩrĩria ũmarũmbũiye no monekanĩre mwathani na mabataro mao ũgomanage nao no mahinganagĩrie no marũmbũyagie no mekĩre ũrĩa mekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani na wongerere angĩ gũtũthikĩrĩria thengio nĩ amonjethagĩria gũkorwo matheremia no magacĩrie na wongerere angĩ memerekeine ona family ciao maririkane o mũndũ rita rĩake no muonekanĩre no mũrũmbũyagie ũgĩka ũguo naniĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire Ngai mwega na Ngai mũtugi andũ aku nĩ matũmĩte mabataro maingĩ kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X Inoro K kana mũturu wa mũiro kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro blessed and favored ona kũrĩa kwa YouTube ona arĩa nĩ silent listen ona arĩa me diaspora mabataro macio mothe watũra tũkũrehere maũndũ marĩa mothe matũritũhĩire nĩ ũgũtũhurũkia kĩmoe no matũrũmbũiye gĩtwarane na ithuĩ gĩikare na ithuĩ gĩthiĩ na ithuĩ gĩtindanie na ithuĩ gĩtwaranage na ithuĩ na kĩmea kĩ mbere itũ mwathani Ngai ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha ũtũme tũgĩe na thayũ ũtũteithagie no tũtugage no tũtungate na wega waku ũrotũiganaga ona ningĩ ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho uga amen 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 uri haria hothe uri ni ameni amina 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 rĩu no ũkorwo wĩ hau na ndũyaine na mwathani na nĩ ũkwenda kũhonoka ũkuga ũthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjĩkaire o mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra
tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ hau haniĩ wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ Mwathani. Njũrĩria na Roho waku Mũtheru ũhonokie na ũnjiguĩre tha. Ihoya rĩa wĩtĩkio kumbũra na kũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Thengio Ngai nĩ awahonokia. Matũũrie kĩhonoko-inĩ ta kĩmaguku kĩa ritho mamenyagĩrĩre no maiyũrĩrie na Roho waku Mũtheru. Matahonokete mahonoke na mahonokete matũũrie kĩhonoko. Tũrathime ithuothe no tũhingĩrie mahoya maitũ ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ĩtĩkia nĩ wahingĩrio mabataro maku na wamũkĩre maũndũ marĩa mothe ũkwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ũkorwo wĩ hau na nĩ wahonoka. Wa mbere wĩtheme indo cia rĩa tendi. Ũthiĩ ũkĩũmbũraga Jesu nĩ Mwathani. Wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama. Ũhoyage mũno ndũkage gũkinya magerio-inĩ no thomage maandĩko na Ngai arogũteithia. Ũcio horeragia makũmbĩ kana tiguo ithaka wa thũngũrũrũ. Thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huo nene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesu mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũrigicĩirie na wona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩa muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũrigicĩirie na wona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo
Ugo Jesu ire Wenyo ethe na wito Gukira uria twitagaga Gathia kieha Akarehe gikeno Atongagia ngoro Iria ithuthikite Mundu muthenia muoyaga Kiara-ini kia mathina Akamwambararia Arianire na nene Mukoreria makobe Arahuka ukorerie We warareria uho Igawa thikira Arahuka ukorerie Ugo isinturigiceirie Nawona tuoto Menya niwe wagotwo Mukoreria makobe Arahuka ukorerie We warareria uho Igawa thikira Arahuka ukorerie Ugo isinturigiceirie Nawona tuoto Menya niwe wahotwo. Thengio muhoreria wa makumbi na baro nigwitetio na njira nene muno ni andu aingi na mwathani arohoreria makumbi manyu ma muturire maria mamuhatikite. Jora Muboro wa Kagwe Town ni ndakuona Ona arizo wa monyo kuria kanatina your sisters na brothers Lawrence muthina mbere na kuhomia Ngai mbere na Ngai agithina mbere na kumumenyera na kumamwatigwa ni wa mama na gaconi ndamu na kajira Gaddafi mung'eng'ano na wa Saimo mageithike muno makiria ona ni dona mathenge wa Murago kajira twechia manu wa gitito PC church message si wa shira kehia na ciana ciake pora ni ndo gutigwa mutumia yake Jerina wa Ngoi wa shira nyina wake hia Fogo Bush na Shiro hamwe na family yothe yake Fotho na Gitito Village. Pore sana na ugeithĩrie your brother Kaja wa Murago na family yanyu yothe. Beti we Katal waiga your song ona Charity Maina na thengio muno makiria mundu gwetwo Francis Gige ukajira nyumirerie Kinani family mekaria muratigirwo ni mama wanyu Ezekiel Marekia muthuri wa Yuanti Emiri wa Ngari wa Ruiro. Pore kuri cousins Joki Shiro na Mwaura ni gutigwo ni baba wao. Pore kuri family yo Richo Jegadia kuona na Shavashinome na Olivia Kevas thengio muno makiria na Miriam Mwanya makemana baba jao na Sharo Anyarifo. Asante sana tugethie na mbere wana wageshwa Kafio Kao Gara. Asante sana urathi mwana family yothe ya Kafio wa Mukorana IBCK Karimeno Church kuria Gatunguru othe marathimo muno makiria ona muthe Mwangi Njogo wa Ishaga Shiro kuria Teto ni ndakuona baba jao thengio muno makiria ona mundu gwetwo Sharo Anyarifo Ndagitari Kamau Araneti John Kehiti Reverend Deacon John Mashari wa Mugambi John Wakahe Dimeni na Mithanga wa Shira kuria brother ake gwetwo Jeremia Mwaura Mithanga ni akamurwero dasade ya mweri 19 PCA Joseph Gwashe Memorial Church Rugere Kikuyu. Asante sana na Mwangi wa Hirari thengio na ndageithika muno mutungatiri Kevuo geithania ACK Gathaga na thuri othe kama Sunday magitinde wega na kama Ukasten wa kuria Egerton na geithie Ng'ang'a wa Njoroge Kehiti na Senior Shivogo Jiri na mkurimo wa Murugaro. Asante sana na kwagira muno makiria na Reverend Kahora wake Yeji Murwaki ukajira we mitambo-ini mwina Mwangi Mashebe na urathimo muno makiria maundu-ini mari mothe na Irare wa Mugo urathimo muno Irare wa Mugo na ukigeithanie kuria mwena wa Moro na family yaku yothe na Bishop Waru Kemiajira onake ekuo niye nani getwo na Wainoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro ni honokete Jesu ni mwathani turethagathaga nigetha tuigire irungo ria keheri na hingo ciothe tukumia mwathani na mwathani arogathwo na barario na akumio maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na Ng'ang'a wa Njoroge ari guku. Good morning to you.
Good morning, Reverend. Asanti sana kwerwo atia. Tina ururio haha. Kuria mwihoti. Mwihoti no kwega gutina uru. Neguo. Andu aku me thayo othe. Neguo. Tiri mundu wina problem. Oh yes. No heho nyingi. Neguo. Na mbura ni ambitie gukorwo kiura oro hanini. Neguo. Na twatanya ni gugithie na mbere kiuraga. Neguo. Tuguthoma Siraki. Njoke heane pole ci haha. Neguo. Riu tuke twarikiriirie na njira ya namna hiyo. Siraki 21 muhari wa 24 ikoiga ni mutugo moru mundu murango-ini guthikiriria miario ya andu mundu muge ni aiguaga wereke ndikie ati ni mutugo moru mundu murango-ini guthikiriria miario ya andu mundu muge ni aiguaga thoni gweka uguo ni mutugo very bad mandiko moru guthikiriria romo-ini mirango ya gicagire ni ikoragwo na riri niguo ira ya mbao niguo ni ikoragwo na tumianya niguo ni uru gutega matu hau ati uthikiririe ni kirario thiini ku ni kwaga handafu ni mutugo very bad very karaga nja niguo ndeto icio ni uri chigwa mohoro-ini uko ni ukwenda guchigwa no ko iti gukonie ri niguo wachana nayo be thinned by yours yes ijo ni maria me maku andu a mucene nio makoragwo mahana uguo andu a kuhunga niguo maundu matamakonie niguo no koraga riria mundu ucio hau murango-ini agithikiriria ndeto icio ri niguo hangigia mundu wi thiini ukwarahuka ri watemaga ihenya agathikura athie kura akaguthwa akacamania na mutumbi ukuigitwo hau nja akawaringwa makaigua bunja karigwo mucana ne murure ngengwire akarigwo niki riu andu a mucene ri niguo ni matuike thinned by theirs yes nigetha matikanekorio gwati-ini tocio niguo riu ri he pole nderwo heane haha ni Reverend witu ugwitwo Reverend Mwariri niguo njira good morning baba Wayne Waza heanira pole ciakwa kuri tata witu wa Mureithi uria utigitwo ni mamu wao Esther Wanjiku Muriuki wa kuria Matira-ini Karatina kuria kaunti-ini ya Nyeri na Mrs Esther happens to be Mama Tania Patano grandmother mathani amombererie mahinda-ini maya maritu muno pole sana Reverend orodomwe na tata wanyu anti wa Mureithi na mama Natania riri mugitigitwo ni maitu Esther Wanjiku wa Muriuki ngurikia na riri ndagitari kama wa kuria netire no ucogothi na gicogori ndari arehe atigana na ndagitari kama ndeto cia ndagitari ni ndanyihirie muno ona ria gutugwika ri twatuma mutungatiri wao njiguaga ati muthuru wa kanitha wa ne furu oko ndirahitia ndamutumanira muthuru wa kanitha riu ucio ni uria wamu abati kwanirwo matatu erwo ni aregwo kiungano-ini ona ni tugutuma muthuri tuhetagitio muno gwitwo Kamau Casten niguo ndundu-ini arie na thuri no tongoria wa kanitha ucio wa Full Gospel kuria kiria raneti nigetha ndagitari anirirwo maita matatu arugamio giathi arugamio tongoria wa kanitha na kungihoteteka ri aigwo haria thutha aikarage muromo-ini wa kanitha nginya riria karehe gicogo giaku ona ndigwe ciana ikaraga haria mbere muno korwo ikarite haria thutha nigetha mahiu mania ri tathoma mo amenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oroshine. Ithaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarumanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ.
Mũtongoria wa kĩama gĩa Icungwa Ndagĩtarĩ Oburu Odinga nĩ ateteire mĩario yake ya kwenda President William Ruto athane na njĩra ya gĩthũri. Oburu oigĩte mĩario yake ndĩarongoreirie gũtara President atuĩke kũigio ũterwo, ĩndĩ nĩ ya kũmũteithia nĩguo ahingie ciĩranĩro ciake kũrĩ Akenya. Seneta ũcio wa kũrĩa Siaya oigĩte President angĩkorwo na ũhũthũ wa ngoro mũno ahota kũremwo kũhingia ũndũ oro wothe ũratũngio mbũkĩrĩra nĩ ang'etheri ake. Recently, I said that the president of Kenya needs to have some little bit of benevolent dictatorship. As a president who is selfless, who is serving his people, and there are some visions you have which you know will benefit your people eventually, but for now there are some people dragging you down. You implement them first, they will realize that those things are for their own benefit. Let us follow what Singapore did. You used benevolent dictatorship in order to push Singapore to the first world. Ihinda-inĩ ũrĩa woigĩte nĩ marathagathaga ũjumbe wa atongoria marĩ gatũ kĩama-inĩ kĩu gĩa Icungwa nĩguo gũthugunda wagĩrĩru wa thiritũ yao na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA mwerekera-inĩ wa ithurano nene. Anyũrũrĩte mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na mwerekero oro wothe kuona ona matirĩ maranĩrĩra no makarũgamia gĩturwa-inĩ kĩa President kũng'ethanĩra na President William Ruto arĩtie arĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Game kaunti-inĩ ya Siaya. Those people who are competing with us, they don't even have a presidential candidate. But for us, we are steady because we have a presidential candidate in place. So let them be quiet for us. We are planning slowly and we are soon going to form a very, very strong team which will negotiate with the order, and we are going to come up with a very, very progressive manifesto which will be for the interest of our country, our party, and the whole of our people. Tuthiĩ Karaũ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua araroka kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa PCA wa Ngũrika gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ kũrĩa Nyandarũa nĩ rita rĩa mbere Gachagua aracera Karaũ kuma kambĩini cia gĩthurano kĩnini ciambĩrĩrie mwena ũcio na gũtumũra ũrugarĩ wa kĩũteti gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. Na mũtongoria ũcio aracera mwena ũcio rĩrĩa akoretwo akĩorota thirikari nĩ kũhũthĩra batoni ya nyanake gũthararia gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩrĩirio mũthĩ wa aramithi ya kiumia gĩkĩ. Ati akimwaga pesa Olokalau ati kila mtu atafuata. Mimi niko na I am sure, si ni majirani yenu Olokalau? Mkiwasikiza wanaweza uza sisi. Wameamua. Sisi nakwambia wewe Inspector General, weka usalama Olokalau. Wewe Moses Kuria hapana lete guns Olokalau. Wewe Gikaria hapana lete guns kutoka Nakuru. Wewe Irene Njoki hapana lete guns kutoka Bahati. Na Muchera hapana lete guns kutoka Oljorok. Na hata guns ya Oljorok wasikubali kuja kupiga ndugu zao Olokalau. Mimi naomba vijana wetu wote msikubali kutumika kupiga ndugu yako. Nake mũmbunge wa Saboti Caleb Amisi ũrĩa no mũmemba wa mwaho wa Linda Mwananchi nake gũkorwo kanitha-inĩ wa PCA wa Kaimbaga oro kũu gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ. Atongoria acio maracera Karaũ rĩrĩ gĩthurano kĩnini gĩa Tigoro Ndũkũinya. Kambĩini nacio igĩtanywo gũtirĩhwo mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ kana kiumia tũraingĩra. Thaa igĩrĩ ĩrahĩtũkia ndagĩka mũgwanja na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomana wona ciahanda thaa ithatũ rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live. Ngai gitagwo kuhote kuringa bore maũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ. Tugathoma ciraki ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo
ikoragwo arĩo ũgĩ wa kĩrimũ. Ngerekano nayo na nĩ atĩ Kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora na Kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhonoko mita Garatie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmwo na tũkaigua kiugo ndoka kwaria nawe ũmũthĩ tiga gũkua ngoro. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Nerema kĩtheria kwa Ngai no gũtwarathimĩrwo. Amika Sacco nĩ tũrakũmenyithia na gĩtĩo kĩnene atĩ nĩ tũrathuthuria akaunti iria itakoretwo igĩtũmĩrwo kwa ihinda rĩkĩrĩtie mĩeri 6 na ciarĩa mangĩkorwo mahurũkĩte. Amemba arĩa mangĩkorwo na akaunti ta icio nĩ mekũrio macere rũhonge-inĩ rwa Amika Sacco nĩguo maciũkĩrie. Arĩa mangĩkorwo mahutanĩtie na arĩa mangĩkorwo mahurũkĩte nĩ mekũrio matũmenyithie na ihenya. Kĩrĩa ũkũbatara nĩguo ũkĩrie akaunti nĩ kĩbandĩ gĩaku na irũa rĩngĩ ũngĩtio rũhonge-inĩ rwa Amika Sacco. Kĩrĩa ũkũbatara nĩguo ũkinyire akaunti ya arĩa mangĩkorwo mahurũkĩte nĩ certificate ya gĩkuũ kana death certificate, kĩbandĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũkũgaya kana wĩhokeirwo, irũa rĩa cibũ kana DCC na ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩbatarania. Amika Sacco, mũtũrĩre mwega nĩ kwĩbanga. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Kĩni nĩ kĩndũ gĩtũteithagia mũno thĩinĩ wa kanua na andũ aingĩ nĩ makoragwo hita rĩngĩ mategũthingatĩra kĩni ũrĩa kwagĩrĩire. Ũũ nĩ kuga atĩa nĩ ũgũkora mũndũ nĩ akinya magego na ũngĩhita rĩngĩ ndanakinya kĩni gĩake ũrĩa kwagĩrĩire, no ririkane atĩ irio nĩ ciĩhithaga rungu rwa kĩni ona kana igũrũ rĩa kĩromo harĩa cinyitanĩire na kĩni. Ũgakĩigua mũndũ nĩguo nĩ athambirie magego maita merĩ ona matatũ na kana matano, no kai mũnungo ũrĩa ona kana halitosis kana mũrukĩ wa kuma kũrĩa ũguo magego-inĩ make ndũratigithĩria ti mũndũ ũngĩtĩkĩria rie hakuhĩ nawe. Gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ kĩni gĩtinathera. Ririkana ũgĩkinya magego maku kana kũmathambia na ndawa ĩrĩa ũrathambia nayo nĩ wega gũthingatĩra atĩ nginya rũrĩmĩ ona nginyagia kĩni gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo oronakĩo nĩ gĩathera ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Mũikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyu nja twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kũrigania na stage nene ya matatũ ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mary Njabi. Kiambu, karibu mũciĩ ũyũ wa ũtugi no tana. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana. Mũikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ũkawabici itũ Nakuru Town, Muthaiga Complex, ground floor, room 1, Padit Neru Road. Tũhũrĩre thimũ 051-221-3922 kana 0722-391-256 warie na mwaka. Mũikari wa Nakuru, karibu mũciĩ ũyũ wa ũtugi no tana. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũngo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa 4
ria kanitha wa Kimuri kia Inoro wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro ni nagutangira uguo ingiri gukwira karibu sana maundu makagira kwagirira muno makiria njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa Muiro na gutangira uguo ingiri gukwira na ngakena muno niwe aria tutwaranite ona tuthiete na mbere kwanyu kwerwa atia kuri onayo Mheshimiwa Jeremia Themedu aka Mofaya wa kuria Kayore Central geithike na geithania Bakasi Central beti mugo man P Joro wanaruse gaitho asante sana na okera thimo ene manganga wa Joroga neguo ni uhoro wa ma ucio na gutangiri uguo igire gukwira maundu ni moka wega thank you eni ona toguo ningi ni ati Susan Mobio geithani urahujia first service IPC Bahati gitawaru Ngai thank you rathimo Bishop Waru Kemi wake kinya kuria Mushatha ugeithanie muno makiria na kwagira na tugitwarana wega muno makiria ona ni dona madam gwetwo Dr. Immaculate Rajira Mothers Union yothe athika diocese magena kiumia kia gia Tarada ni Tarrant Sunday athikuria Gatanga ACK gia Shuki Parish gukongoia hamwe nao thegio Immaculate mo Immaculate wa mambo wake ona Mwangi wa Hira rene damu na njira mugeithanirie chairman na demuhere pore chairman wa Karigo Group Nyamavira J kana Kapendo ni gutigwa mamu wao nyina wa Gacoka pore sana maoni kama mzuini ajari muhanire pore gwe kazi ni Shiaken gutigwa ne Yuan Komaiko Jega Bita mathikone Friday 17th July na Ikuru Mangu ge Sheha Farm Yuan Komaiko Jega Bita rohuruka ohoro na no tugithiete wega na bereri jageshure mine wake fuja ule kuria California USA asante sana Ademiro Kengorine da kuona thegio muno makiria na pastor wa shira wa kanitha wa AIPCA unawe urathimo ni mwathani tugithina mbere na kwira mwathani ni maniagirire tugithina mbere na kwira mwathani ni mwihokeku ni mwegana ni mutugi na ni muigwatha turenda tuigue ngerekano ona pastor Rize gushuni ukorwa gituhunjiria rushini ruru wa umuthi mwarimu Jagon wa kuria Kagira Kandara nie ndungata yaku mwathani ukajira Kagira Kandara amwena thayo thegio thayo cio muingi geithirio fish vatanite yo thetogotio ni patron wa Bwana Joyfrey Mugai na fisio thea Crispo Morito mudogo wetu wa B kana gathoni wa Bosco Joana wa Star Travel wa Patricia ciothe Antoni Thairo fisio the hado ya Roma ndagitari jau inyuothe na maitoro ithio geithike muno makiria na watoni musalimike sana na murathimo muno makiria reu hatirio doge nigwithagathaga rita ndero ndogwetwo Kimani ugeithania na ugeithĩrie kuria ugeithanĩri kuria Ruiro ugeithĩrio parish yothe ya PCA kuria Kayore PCA Sharom na PCA Macedonia musalimike sana na murathimo ni mwathani Bethi Gikonyo wi Katal ni ndakuona na bogu akanyamajana Miriam Mwanya Makema na Sharo wa Nyarifo thegio muno urathimo ni mwathani na ni dona gerwo kuria Kage Mivori miko sawa ni mwaura njira na kajira da komishara Damiri mwaura na Domitira wagura happy commissioning and all women's guild aria mara commission wa mothe kuria PCA Kagemi na goitheria Mr and Mrs Michael Getheji Merwai God bless you and be with you Sammy K. I cannot forget to say thank you. Oh yes, any iduothe waerikana kuoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cia nyona nĩ cikathoria kayũro kagira ndibeite natia ingĩriganĩrwo gucoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ngacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana
ongienda unyonie kimenyithia giaku wendo ri waroria uthio na konge uguo ndianatuika kiriga hariwe ikiriganio gucoka haha mandirikanire kuga ni wega Emmanueli wa Ngai niundirikanire nikio nie ndacoka kuga ni wega kubarikiwa nayo kunyururio kunye kuhuthio kuingi natuikite rwimbo kanua-ini ga Penina na ndiri ndanoga ni gukumatha na Jehova njire ukindirikana ikiriganio gucoka haha andirikanire kuga ni wega Emmanueli wa Ngai niundirikanire nikio nie ndacoka kuga ni wega gĩtungano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuge rĩtwa kĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ikĩrigacoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai niundirikanire nikio nie ndacoka kuga nĩ wega ndikĩriganĩrwo Ngai nikio ndacoka ciro gukwĩra nĩ wega nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa hotu mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrohunja guothe ikĩriganĩrwo gũcoka haha andirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai niundirikanĩire nikio nie ndacoka kuga nĩ wega ikĩriganĩrwo gũcoka haha andirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai niundirikanĩire nikio nie ndacoka kuga nĩ wega nikioka nania nikionda nie ndacoka kuga nĩ wega nikio nie ndacoka kuga nĩ wega yes nĩ manati therũ Ngai nĩ mwega thengio Samikei ayayaya gũkwagĩire kwagĩra Wanjikũ Kĩnũngi Kamanja nĩ ndakuona no kanjĩra ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ nĩ wotugi no tana ona Nancy Kĩgo akĩarithĩria mũthuri wake Mr. Kĩgo commissioning njega gĩkĩrwo ta ya PCMF PCA Rorira Kiserian Parish. Asante sana, God bless you and do you good. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kwĩra watheru nĩ agĩrĩirwo na John Gĩthungo OGW wa National Police Service akanjĩra nyũmĩrĩrie family yanyu nĩ gũtigwo baba wanyu mũkũrũ na Hashon Kamaradi Ang'ui mũkamũhurũkia Wednesday mweri 15 Kĩraĩ Village Mahiga Uthaya. Pore sana na Ngai akĩririkane family ĩyo ononekanĩria arĩa maragerera mahinda maritũ. Olivia Kevas thengio mũno makĩria tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na gweterera Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani atũririkane tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhokera Mwathani mĩtũrĩre itũ. Ona nyina wa Ndirango wa kũrĩa Kĩhumbu-inĩ na Ngeithia ate PCA Kagongo Parish. Asante sana Mwatha Bobu wa Makobokio na Sanixon Iboro wa Ndugĩre nĩ ndakuona na mũtungatĩri Koan wa ACK. Asante sana we wothe wĩ mĩtambo-inĩ harĩa hothe ũrĩ ũrathimwo nĩ Mwathani. Tũtwaranĩte wega tũgathiĩ na mbere ona Sakeja Driving School nderona kangĩmi kũrĩ ona heho kũndũ kũingĩ kwĩna heho andũ makĩhumbe wega tũtigakĩgwatie tũtigũthi kanitha atĩ tondũ kwĩna heho aca nĩ kumagara gũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho ũrĩa twĩyohoraga rũcinĩ tene tũgathiĩ mawĩra maitũ
uguo noguo na irari wa mwake njera mutungatiri Steven Maina wa PCO Buye Parish Sugar Bell tuashira wa mungetho tamoyo tamoroshi kothe PCO Milimani Moro na boy wa Jijo wasio Kimau Nairobi thekio muno makeria baba jao ni ndakuona asante sana tugithie na mbere na kanitha uyo wa Kemure kia Inoro kwihoka na gwitikia mwathani na gweterera mwathani maundu-ine mari mothe na kumwihokera miturire itu ni tondu ni okaga Ngai na agatuhotanira na agaturumbuya maundu-ine mari mothe na ni ati ni hari murimi na murimi uyu egwitwo Karau na murimi uyu gwitwo Karau ni akuite ikonia liari na bebe nyingi muno na agathie kundu kuraihu muno ikonia ririo mugongo ni Karau ni uramuona ikonia ni ria bebe ni athiete ni kumagaro imagarite arathie mairo nyingi Karau akuite ikonia riria bebe na gugikinya atiri I cry for Marebo oh my na muriria Marebo mekataa kuokoka na huzuni moyoni mimi simbi nalia na mulilia Marebo amekataa kuokoka nilizoimba ni nyingi nikimuonya Marebo bado hajabadilika sasa simbi nalia mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja michezo ya utoto tulicheza pamoja sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka Marebo nikimwambia yeye anaruka kimanga si yeye peke yake ninao wengi rafiki niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili wengine wamekubali wamemwamini Mwokozi Yesu amewasamehe amebakia Marebo kubarikiwa nayo tafuta aninunulie changa bangi sigara na bia nikimwambia Marebo ninunulie chakula matusi atanitukana amelalia masikia amenitusi Marebo uongo kuninenea mimi nimemsamehe najua tatizo lake yeye mfungwa wa dhambi anataka ukombozi atakapokubali Yesu atamkomboa na kuita Marebo uje kwa Yesu tubu yeye ni mwenye huruma atakusamehe kabisa jina lako la Marebo litandikwa mbinguni utakuwa kiumbe kipya ya kale yote yapita Shesheni hakuwe nawe alivyokuwa mbai tangu alipokubali kumpa Yesu maisha ameshabadilika sio mrefu wa kale sasa naihubiri injili yake Mwokozi na wajua vizuri pili na tatu pamoja walivyokuwa wakali watoto wa mtani sasa wameshaokoka wamechanua vizuri wote wameshaolewa wana watoto nyumbani
nakuita, unanijua vizuri, sina cha kueleza. Yesu ulinibadilisha, nawe takubadilisha. Wefara wenyumba nemukawaini onakana wiwiraini owothe kinya rucini no kanitha wa anakuita ulivyo, uja kubadilishe, acha kutia mashaka, anajua kazi yake, kazi yako kuamini, kutubu makosa yako. Oh yes. Oh yes. Oh, thank you. Kuosha kabisa. Nini? Njoo kwake Yesu. Anakuita ubadilike maribo. Thank you. Originally rwebaro rwarigithetio ni Faustin Munish. Ni kama inashika kushika, ina slap. Ina slap vilivyo. Videdre jo. Asante sana. Ona Bernard Murithi. Na by the way family ya maitu hana wake vuja. Tongoretio no Waithukia na Peter Boy na mama Jogona na mama Masharia. Na Peter na Vasho the akimani othe musalimike sana. Anambarikiwe. Ona we rathimo aria hothe uri mitambo-ini ya Inoro FM. Na madam gwetwo Miri Rajira ni wakuria Nyashafa Joja. Are haria guthie second master Steven Nyashafa. All the best and God bless you. Guka PC derevane ne basavani dakuona. Korea kwa team president favor Piusi Joro wa Gituro. Thank you Jose Mokorino. Ona here nigathua. Asante sana tugithie na mbere John Murani. Thank you na ndungu wa Githunguri Kiambu na Sio Jack Motors na Paris John. Asante sana na wamari wa iria-ini Korea Kagarari. Nindiramuona inyuothe na miringo iri wa Kivena therapist Darren Joseph. Ugeitheke muno makiria na aciari aku Mr. and Mrs. Eldagita wa PCT GMC na gitao family na Reverend Lawrence Sirwa na Reverend George Mugabi na Darren Joseph. Asante sana. Ona Jimikiro Senator thank you. Na Jimikiro wanyone na Dan wa wadu mwire ageitheke na ageithanirie kuria agogwetwo Shamata. Ageithanie eko mwena wa Shamata. Na ni ati tugutiganiire haria Karau ni akua ikonia ri ni iritu. Karau ni uramuona ekuete ikonia ria keria bebe guthonga ni guthonga guthie ni guthie tigucoka na thutha. Riu Karau agigithonga akuite ikonia ria kena mugongo na thiete oguo ni hari na mundu wa marigania akimwatiriri bwana Karau ri no nguteithie na mugogoteni na tugithie ukiingira haha ugikuo tuthie kana waingira ri ikonia ni araiga thi ari mugoteni nene mukuwe we no na bado naraiga ikonia ria kethi ari kuite ona mugongo na mundu uyu ari neighbor yake akimuhuria atiriri bwana Karau nduige ikonia thi. Bwana Karau akiuga aca ndikwenda kurituhia mugogoteni waku gwa mwirire mundu uyu ari neighbor yake akimurora kimuhera atiri ugikuitwo we na ikonia ria ku riri mukuitwo ni mugogoteni we na murigo waku ni mukuitwo ni mugogoteni kai guthiaga atia. Karau aikinya handu agikigwo horo ucio na akiiga ikonia thi na agikuo wega noguo no taguo ona ithue nie nawe tukoragwo tuhana na andu aria angi niguo twikaga na Ngai witu ni tondu wa atiriri tuthia tukahoya Ngai na twarikia kuhoya Ngai ri mathina maria na maundu maria megututhinagia ri bado tugathie na moto makuite na no tugita kwira Ngai mabataro maitu tugita kumenyithia Ngai mabataro maitu riu nginya maundu maria maratumakia na matohahuraga na mirigo handu ha kwihokera Ngai tumwire amikuwe yothe itho no tuthia tukuanitie ta muthuri ugwitwo Karau tiona kwitwo ni mugogoteni ndaigaga murigo wake thi muru na mwari wa ithe witu twatigira mwathani mirigo itu twarekereria mwathani maundu maria matuthinagia rekei tutigane namo riu Ngai andiru namo ni tondu twamurekereria na twareka Ngai andiru namo riu ni tugiaga na thayu ona tukahota kumuona agiturutira wira na njira iria yagiriire agaturutira wira ucio wega hatari kuhunyirira na hatari gutithia
nĩ tondũ ũngĩthoma thaburi ya 37 rĩ mũhari wa 5 rĩ ũhoro wa njĩra ya kurekagĩrĩria Jehova mwĩhokage we nake nĩwe ũrĩ gũthondekagĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ macio maku wĩna mo maritũ watũrwo makuĩte? Ndũmarekererie Mwathani, ndũhoe Mwathani no mũrekererie mũrigo waku, no mwĩre Mwathani woe no ũkue. Ona thutha wa kũhoya rĩ tiga kũreka magerio magũkwĩra atĩ ũthi na mbere na kũmakata gũtekũhanĩka. Aca nĩ wĩhokere Ngai no mwĩtĩkie biũ, no menya nĩ araruta wĩra na kondũ kuona maumĩrĩra hau na hau, no tuĩke mũndũ wa gweterera ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre. Tiga kũhanyũkia maũndũ, nĩ tondũ Ngai acokagia mahoya kũringana na ũũgĩ wake na wendi wake, na ningĩ ihinda rĩake. Eterera wĩtĩkĩtie atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no akahingia ũndũ ũcio. Na nĩ atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, thiĩ na mbere na gwathĩkĩra Ngai, thiĩ na mbere na kũmwĩtĩkia ũkĩmwĩhokaga. Ona twatigĩra Ngai maũndũ maitũ twĩna wĩra witũ wa gũthiĩ na mbere na gwathĩkĩra kiugo gĩake, wa gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na kĩo, wa gũthiĩ na mbere gũtuĩka ehokeku, tũkĩmenyaga atĩ Ngai nowe ũngĩrĩkia wĩra ũrĩa ambĩrĩirie mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, akĩhoya Ngai watinda ũkuanĩtie no tũtikanĩtie maũndũ, rĩu nginya nĩ tũhoire rĩu ningĩ no ũramaka. Aca marekererie Mwathani, mũnengere maũndũ macio mothe. Ĩra Mwathani moe Mwathani, ona wambia kwĩna Mwathani nĩ anjĩrĩire ira thimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩaku muoyo wakwa wothe. Ũrekererie Mwathani agũkuĩre maũndũ macio mothe makũritũhĩire, agũkuĩre maũndũ macio mothe magũthĩnĩtie, makwagithĩtie toro, magũtũrĩtie na kĩrĩro, magũtũrĩtie na maithori, magũtũrĩtie na mĩnyamaro. No mwĩre Mwathani moe. Ona ũkiuge kĩambĩrĩria kĩa maithori nĩ Mwathani warĩrire, ona gĩkuũ kĩa Lazaro Jesu arĩ mũira wa mbere. Mwathani ndũ kana ndige, tondũ ndũra gahoyaga ngerirĩria gũgatũra nyume thĩno ngahurũke. Na wĩre ngoro yaku horera, wĩre ngoro yaku ĩhorere yeterere Mwathani, wĩre tige gwĩtanga na tige gwĩthĩnia na gwĩthumbũra, nĩ tondũ nĩ wera Mwathani maũndũ macio maragũthĩnia. We rĩu nĩ gũtigĩra Mwathani, nĩ kwĩhokera Mwathani, nĩ kũmane Mwathani, nĩ kwĩra Mwathani rĩu maũndũ macio mothe mohe, nĩ kwĩra Mwathani rĩu nguĩra mũrigo ũyũ, nĩ kwĩra Mwathani ndeithia mathĩna maya, nĩ kwĩra Mwathani ndũĩrĩra mbara ĩno, nĩ kwĩra Mwathani honia mũrimũ ũyũ, nĩ kwĩra Mwathani nyũmĩrĩria, Mwathani he thayũ, Mwathani ndemera njĩra, Mwathani ĩka ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire. No ũkarĩkĩrĩria na kũmwĩra wendi waku ũrohinga mũtũrĩre-inĩ wakwa, nake Ngai nĩ egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, ona rĩa Mũriũ, ona rĩa Roho Mũtheru. Ugaimeni. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we Mwathi wakwa, ndũremagwo ĩni nĩndanĩrĩra. Ũyũ Samis Kelvin, andũ akĩrĩnyaga mũgeithĩke mũno. Ona patron wa mashabiki cia COGW Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara Usarimike. Beni Hadadi ni anĩrĩire bara nene ma Samaria nake Ahabu ni etereire Emmanueli ũmũrũĩre. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu.
we niwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ, na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. We ndũrũaga na matharaita, na ndũrũaga na mbarathi. Nyitana guoko nĩnjũĩ wega, gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka. Nyitana guoko nĩnjũĩ wega, gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Shidimine kufeni penita, ibinidi taluna beko ibini. Uhoti waku ni munene, ndũngĩigananio na wabũtũ. Uhoti waku ni munene, ndũbataraga matharaita. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho. Oh yes, nĩ maha nĩho tũhotanagĩra, gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Mũrekererie no tige kũmaka, nake akũrũĩrĩre na akũrũmbũiye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wairimũ wa Kagothegio na mũndũ gwĩtwo Charity Maina na Gĩthĩnji wa Thumani na Pius Njono wa Gĩturo na Gĩthua-Koine wa Kamacharia. Happy birthday ũmũthĩ, ona wa mũtonya wa kũrĩa Aprats. Ũrathimwo mũno nĩ mwathani wa Geithia ithe wa Mũciri Philip wa kũrĩa Mũrengeti, thengio mũno makĩria. Asante sana ona toguo ningĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Ngai nĩagĩrĩte nĩagĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona toguo Esther wa Thithi nĩ ndakuona
Wikuria Kenyatta Rodio Kajira Ashiari niyo baba Gesheru, mama Gesheru, unawapenda sana. Asante sana maitheke marikuria waratho waratho na gwiciria waratho kuria Kieni niyo itagwo warazo na Githweri. Thank you, asante sana. Kama maspika MC Diagi kuona na wairimu wakago ona gacoka kiongo Dr. Asante sana na mwalimu Kimiti wa Muriu ni ona wakamanuka nitha wa ACCNS Kenya na diaspora ni githomo kinene kia Women's Action maguthoma mutunguru ACCNS ruguru Reverend John Keka na Pastor Warris na wakamanu wake rere acoke kirato emoji twa gutheka. Thank you tugithie na mbere na geithirio family ya nyina wa Deda no tumuhoyagira Ngai athie na mbere na kumuhonia no kuria kihumbu-ini na family yothe marathimo. Ona Ivanya Wira umuthi ni birthday yake. Happy birthday Ivanya Wira. No geithanirie kuria mwena wake no thiru na matura maria marigiceirie. Karanja wa Macedonia usalimike sana no geithike no tinde wega muno makiria na tutanaigua kiujio gia mutungatiri Liz Gusho na tukoina rwimbo rungi rumwe ithare kihanda ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na nĩ atĩ mũmbunge David Gĩkaria kuorotwo agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhĩngĩca ikia kura gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ, kanitha gũthingata kamĩtĩ ya IEBC kũigĩrĩrĩka na gũtũgĩria watho na kĩhoto ũtungata-inĩ wayo, na wagagu munene kũgũmĩra Qatar na UAE Iran ĩgĩthugunda tharĩkĩra mabũrũri-inĩ macio merĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ ithare kĩhanda na ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza auta mwĩhoti. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Kimuri kia Inoro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategaless na gĩathĩles. Ngĩtagwo mũbati kuma kĩa mariga makĩria ya macio Jesu nĩ mwathani ndahoyaga niĩ hingĩte ritho rĩmwe okamauka ndahoyaga niĩ hingĩte ritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega nĩ tondũ nĩndamwona gĩcekĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengi mwathani. Ngĩtagwo mũbati kumakia mariga na makĩria ya macio niĩ nĩ mũhonoku rĩmwe niĩ ndarĩ kesha mburuburu niĩ ndathiĩte kũhoya na gũcaria mwathani. Kwarĩ na mũirĩtu mũthakawe onake mũhonoku na mũiyũrie na roho onake nĩokĩte kesha mburuburu no niĩ ndokĩte kũhoya ndiarĩ na mĩbango ĩngĩ. Ndahoyaga niĩ hingĩte ritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega nĩ tondũ nĩndamwona gĩcekĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengi mwathani. Nĩngĩambia gũcora ũrĩa niĩ ngũmũria otho nĩndaiguaga guoya ningĩoya mĩguĩ ngĩmũkuhĩrĩria
ciuria nonge sitasita ore mwenye ngeiuria na ngeiturura ngimwira we niwe mwathani athurire akiuga wende kurega no ndimuhe wikigiri ngimwira no sawa nyinongweterera no menye ndoire hoyaga na niwe imeni yakwa ndahoyaga niye ingeteri dore mwe nigetha nyone kirathimo gikiwega gitondo ningamwona gicekihana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nithengi mwathani thutha wa guikara ona gweterera hĩndĩ ĩmwe nĩndĩ mbabu kiriririthimo ngĩciria nĩ yake tondũ ciarĩ wiki igĩrĩ ngĩcomoka itegirĩtia ona thabuni maitho ngĩmũria kairĩtu njĩra ũrĩa ũronire kĩnjĩra thutha kũhoya nĩndaiga aidu ngĩringithia ngemi o hau thimũ-inĩ rĩu nĩ mĩaka 5 twĩna twana tũtatũ ndahoyaga niĩ ingĩteritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega nĩ tondũ nĩndamwona gĩcekĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengi mwathani ndahoyaga niĩ ingĩteritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega nĩ tondũ nĩndamwona gĩcekĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengio mwathani we rwĩmbo rũu rwĩna Ngai reke ngwĩre njamba ĩno yathiĩte mahoya no yahoyaga ĩhingĩte na ritho rĩmwe aya nĩ wega gũikara wĩiguĩte na wĩ thĩinĩ wa roho njamba ĩno ĩndirikanagia mũthomi wa mohoro Njorua wa Inooro FM ũyũ nake mũthomi wa mohoro we akĩhikania nĩ henaga rũgano rũu mũno akĩhikania agũire mũndũ inbox ya Facebook kĩmwĩra nĩwe ndonetio rĩu ndangĩahingire ritho kĩmwĩra ndũmĩra kabisa akĩagĩmũtũmĩra nĩ ndonio nĩwe magĩtindĩkana mũthĩ ũmwe wa ithe witũ arorire ya mwĩhoti Ngai arogathwo etagwo Ng'ang'a wa Njoroge reke rĩu tũigue kagwere Ng'ang'a arohoka harĩa nĩ gũkena nĩ ũhoro ũcio nĩ coincidence nĩ probability Ngai nĩ mwega maũndũ-inĩ marĩ mothe ngahonoka na ngagatha mwathani na no tũgĩthiĩte wega na mbere tũrethagathaga rĩu na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kĩhunjio na ngacokia ngatho nĩwe mothe ũthurĩte ceceni ĩno ya Inooro FM mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata niĩ nawe rũcinĩ rũrũ tũthiĩ na mbere na gũcaria mwathani tũthiĩ na mbere na gwetha mwathani tũthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani tũthiĩ na mbere na kwĩra mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku rĩu tũnyite ũgeni mũtungatĩri Riz Gushu Pastor Riz Gushu na nĩgetha tũhunjĩrie karibu sana thikĩrĩria othe a Inooro FM harĩ twarĩa kwa njĩtagwo Pastor Liz Guchu wa Christ Revelation Embassy ĩrĩa ĩkoragwo ĩrũirwo nĩngenete mũno kĩroko gĩkĩ kwaranĩria na inyuĩ mũtathiĩte gũtungatwo kana gũtungata na kanya gaka hetwo nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ngacokia ngatho na nganyiha rũcinĩ rũrũ ndĩrenda twaranĩrie ũhoro wa kũmenya Ngai ndĩrenda twaranĩrie ũhoro wa kũmenya Ngai amu aingĩ aitũ tũtũire twĩcirĩtie Ngai ahana ũũ no tukaga gũkorwo tukĩmũtaũkwo tondũ twathomithirio kana tukonio maũndũ maingĩ ma kũmenya Ngai tũgeciria atĩ hau nĩho Ngai arĩ kana ũguo nĩguo akoragwo atariĩ no
ugakorwo ati tutingihota kuiganania uhoro wa kumenya Ngai tondu amwe matire na uhoro wa kuona na rimwe ni twiragwo irima ni cionanagia uria Ngai atarie tukerwo ubi wake ni wonaniti uria hana kana hihi tukerorera guku thino tukona maundu ma magegania tukauga ati ni Ngai koguo tukagithia kihoto kuri aria matonaga tukagithia kihoto kuri aria matangihota gukinya thiini wa ubi utiganite na koguo tugakorwo gikiro gitu kio menyo wa Ngai ni gitiganite no rucini rwega ndoka kumuthereria na kumuonia uria Ngai egurageria kuri andu ake uria Ngai eguranirie kuri andu ake ne eguranirie na njira imwe tu na noyo tu atuhete njira iri ya mwanya ya kumumenya Ngai ndamenyagwo na indo na Ngai ndamenyagwo na maundu na Ngai ndamenyagwo na iundu ona kana kiria tugeragira Ngai ni aheanite njira imwe tu ya kumutaukwo thiini wa Johana 1 mwari wa 18 Johana 1 mwari wa 18 yugite atiri gutire mundu uri wona Ngai ri kana ri no murio wake wa mumwe uria uikaire hamwe na ithe na no Ngai ucio ni atumite amenyeke ati muru wa Ngai no utumaga Ngai amenyeke yo ni Johana 1 mwari wa 18 Johana 14 mwari wa 3 kuga atiriri nake Jesu akimucokeria atiri nie njira na nie uhoro wa ma na no nie muoyo gutire mundu ungikinya kwi awa atagereire hari ni ningi mwari wa 8 na kenda ikauga atiriri cia Johana 14 that Philip akimwira atiri mwathani tuonie thoguo na nitukuiganira nake Jesu akimucokeria atiri Philip nduire na inywe ihinda riri riothe na nduri wamenya mundu wothe unyonete ni onete awa niki gigutuma we ujire ndimuonie awa ucio ni Jesu wacokeirie Philip hindi ria mwiriria muonie ithe nake Jesu akimwira wanyona ni wonete ithe witu uguo muonagia ati gutire njira ingi ungigera ati niguo menye baba umenye ithe witu otiga Jesu ikinyaniro ria Ngai no gashiriku wa Ngai ni murio twanerwo maundu maingi na ni kuri maundu maingi twanonio tukerwo ati o niguo Ngai atarie na tukauga ati titharu ni tuonete Ngai no tukaga kumenya ati ni kuri utanagerera kiria ugereire na ni kuri utangiona uria wonete no thiini wa Kristo Jesu nituhetwo wigananiru wothe wa kuonaga Ngai ni kuga ati hindi ya wathoma Kristo na wona Kristo ni uhotete kuona ithe witu ni uhotete kumumenya baba na niguo kiugo kiugite thiini wa Mathayo 11 mwari wa 27 ringienda we withomere ciugite atiriri ati Ngai niwe wiguranagiriria awa ni anengerete maundu mothe na gutire mundu oi murio tiga ithe na gutire mundu oi ithe tiga murio na andu aria murio endaga kuguuriria koguo Ngai no gurio wake uguranagiririo hari murio nowe ibuku rire ringituthomithia ithe witu atari atia maundu maingi managa guturehera ugurio kamili wa Ngai na ona kuona na ritho ritu ritingihota gututaurira uria Ngai atarie no thiini wa Kristo Jesu anikio Paulo eraga makanitha ati nie ngumuruta na guikara na inywe nginya riria Jesu agathondekeka thiini wanyu ni tondu kihunjio gitu ni Kristo no ta uria turera na uhoro wa Kristo tondu gutire kindu kingi Ngai aheanite kuma na iguru otiga murio atwendirie gituhe murio na koguo ngienda kumenya Ngai no muhako thome murio na no muhako muthome nigetho korona ta ukumuigananiru wa Kristo Jesu wa ithe witu koguo tuoka guthoma Kristo niguka guthoma Ngai ni tondu thiini wa Kolosai 1 yugite ati Jesu no rionekanira ria Ngai ati Ngai thiini wa muhari wa 19 yugite atiriri ati Ngai ni ekirite o Ngai wake wothe thiini wa murio thiini wa Kolosai 2 muhari wa 9 na 11 ikauga ati gukenetie Ngai akeitirira o Ngai wake wothe thiini wa murio na thiini wa murio Ngai agakinyanira na ithue thiini wa murio twakorwo twina ukinyaniru na tugakorwo ati tugashirite kona koguo ithue guthoma Kristo ni guthoma uhonokanio wake ni guthoma wohaniri wa Ngai ni guthoma wihokeku wake ni guthoma wega wa Ngai na guthoma kiria giothe kiri thiini wa ithe witu thiini wa Kristo Jesu ni tuhotete kumenya na gutaukirwo ni Ngai uria atarie tukahota gutaukirwo ni karata ciothe cia ithe witu ithue ti ati no uhoro wa makari na manyumba cigotuthomithia Ngai atarie atia ithue na ti uhoro wa besha kana mawira ona kana ngathi cia iguru cia githomo icitumaga tumenya ithe witu twanerirwo na tukaigua ati andu ni maguthie murimo makauga ati hi ni tuonete Ngai no rionekanira ria Ngai ritithuranagia na ritioyaga uyu noyo Ngai akauga kwihonania kuri uyu amutware murimo no Ngai eyonanitie kuri uria wi guku bururi-ini no uria wikarite atari na irio na kuri uria we na irio koguo tugiuka kumenya Ngai ni tuhetwo platform imwe tu iria tukumenya Ngai na wigananiru ati gutiri ugetia muno ati ni amenyete
tuhete Ngai kuna Ngai ni ogworio Ngai tikuona nago ni ritho na ritho Ngai ni ogworio tuheagwo ni uhoro wa roho mutheru hindira twathoma morio gutiri undu ungihota gukinya kuri ithe witu utagereire kuri morio koguo Jesu niwe kionereria kia urio wothe Ngai atari no uhoro wake wothe koguo ithui twi haha rucini kuga ati ungikenda kumenya Ngai kuna menya morio no ungikenda kumenya morio menya Ngai. Jesu nioririe arutwo ake maugaga ndeo na magikiheana no Petro akiuga atiriri wewe muru wa ithe witu wewe muru wa Ngai ithe witu na Petro akirwo we ni tondu wa uguo ni urikite kwamukira ugurio wakwa ni ndeo na ni ngukuheritwa rero uguo niguo tutarie twimenyaga twamenya Kristo twimenyaga twamenya Ngai na kumenya Ngai ni kumenya murio. Praise God. Thank you so much ni tondu wa kuheke kahinda kau twaranirie na inywe na tukorwo na wiguithanirio ati ithuothe twina kanya kamwe kaigana ni ruga kumenya ithe witu thini wa murio Kristo Jesu. God bless you, keep you na increase you. Amen. Thegio Pastor Rizo Gushu mitambo-ini ya Inoro FM thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetekia. Asante sana ndakathiri ni ndakuona rũbaro rwa Kamau Karongo nĩ rwa mwaka mũno rwa jetagwo mofati gwitũ nĩ kĩamarigana ũkĩngeithanĩria kũrĩa gũtwo PCA Karen. Asante sana no geithia andũ othe a Karen. John Shikegwa nĩ ndamuona ona Grace Kagai nĩ ndamuona mũthuri wake Roda Asaf brother in love Johnson Mwangi sister Evangelist Karo wa Tabaya Parish akĩhunjia kũrĩa Nyeri Joy Parish Gĩtero PCA na wakĩoera you are dad na no tũramũhoera mzee Kagai ahone na ihenya nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai amũrutĩte na kũrĩa aramũtwara na Naftali Mushira. Asante sana ona Buda wa Mai na Arĩsi Mũthoni na Asafashino meothe agakĩnjĩre mitambo-ini na mamu akathiri ni Njeri wa Mai kana nyina wa Mbuti arĩ Mũrang'a Gaturi Mũgeka ka Ndiro Village agĩe na Sunday njega mũno mũno makĩria. Thank you so much harĩa hothe ũrĩ na Mtungatĩri Musa Kariuka njĩra ũrawicĩra Mrs. Reverend Jue kĩrathimo akĩritayo mũthĩ kũrĩa kanitha wa Rwai East Emmanuel Church na kĩrathimo nĩ mwathani tũgĩtwarana wega. Ng'ang'a wa Njoroge karibu sana. Asante sana Reverend. Nĩguo. No tũthiĩte oro wega na gĩthomo. Oh yes. Na nĩ wega ũkiuga rĩu mũndũ gwĩtwo Kamau ndagĩtarĩ wa Laneti. Nĩguo. Thiĩre na ndakanacokere mahĩtia macio hĩndĩ ĩngĩ. Nĩguo. Na arĩkĩtie kuoherwo mehia make. Nĩguo. Kamau Caster nĩ akoretwo akũra. Nĩguo. Arorete kũrĩa Laneti. Kamau coka. Nĩ acoke. Ndagĩtarĩ nĩ arĩkĩtie kũrekerwo mehia make. Mũtungatĩri nĩ mũrekanĩri. Nĩguo. Na koguo nĩ arekera Kamau reke athiĩ na mbere na gũtungata Ngai na ũhoro ũcio nĩ mwega. Athiĩ na ndagacoke kwĩhia. Rĩu no mburoka mũkuona baadaye. Nĩgũkĩa no mburoka. Nĩ tũgũtungata rĩu rĩ. Father Patrick arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Nĩakũgeithĩtie mũno. Ndageithĩka. Na mũndũ gwĩtwo Kanyoro wa Timboroa. Oh yes. Arĩ kũrĩa Timboroa ndĩkĩrĩ kũrĩa ikoragwo by the way Baringo. Baringo eni. Sizini Baringo. Eni. On your way to Uasin Gishu. Yes. Na rawera akiuga arũgamĩte na Spain. Nĩguo. Yebe nĩ mu Spain. Nĩguo aroiga. Atweterere. Rĩu no gũgweterera tũgweterera. Ile final nĩ mweri 19. Eni ni Sunday ĩno ĩngĩ. Sunday ĩno ĩroka. Tuesday tiguo Spain ĩrake kumuthurana na Faranja. Rũciũ nĩ Spain na Faranja. Tuesday. Rĩu timu icio itigarĩte inya rĩ. Eni. Ciothe cigũikara oro kũu. O kũu nginya mweri 19 eni. Icio nĩcio ikũhatana igĩthambia thaburia. Nĩguo. Iruga rĩkĩhingwo mweri 19. Nĩguo. Wakũhotwo akĩhotwo wa kũinũka akĩinũke. Eni. Hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Oh yes. Nĩ ciahandĩtwo cia rũcinĩ. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro Oroshine.
Mbunge David Gikaria kuorotwo agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhĩngĩca aikia kura gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ Nyandarua. Kanitha gũthingata kamĩtĩ ya IEBC kũigĩrĩrĩka na gũtũgĩria watho na kĩhoto ũtungata-inĩ wayo, na wagagu mũnene kũgũmĩra mabũrũri ma Qatar na UAE. Iran ĩgĩthugunda tharĩkĩra mabũrũri-inĩ macio merĩ ũmũthĩ. 0.8% tax discouraged andũ arĩa maragũra cai baya zitũ magathiĩ kũrĩa Burundi, arĩa angĩ magathiĩ Rwanda, arĩa angĩ magathiĩ Tanzania, namo nĩ mahĩtia manene mũno. IEBC nĩ ingĩhoya magĩe na ũigĩrĩrĩki nao, nĩ tondũ mangĩaga kũruta rĩu wĩra ũyũ wa Ol Kalou gĩthurano-inĩ gĩkĩ, andũ matingĩkorwo na mwĩhoko nao. You must know for sure that we know all your activities. We know that you are intimidating businesses that have refused to give you campaign money. Tutiguaga tugikena tondu makirumana na ithuĩ tũgĩka ũguo maragĩka, no rĩrĩa mendana tũrĩikaraga twendanĩte. Thiumaga harĩ kĩndũ gĩtagwo revenue minus cost, na angĩkorwo tũrathiĩ na mbere na kũdepress revenue tũgacoka tũkongerera cost through ya magoti na maũndũ marĩa mangĩ, bona thiĩ gakiumako. Thaa ithatũ cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa Karaũ kũrĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ morotete mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria makĩmũcukĩra mahĩtia ma kũhĩngĩca aikia kura gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ. Moigĩte mũmbunge ũcio nĩ agararĩte mawatho ma ithurano makĩria ũhũthĩri-inĩ wa kĩbandĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩikia wa kura. Gĩkaria aronekire moko-inĩ wa video kiumia-inĩ gĩkĩ akiuga mũingĩ wa Karaũ neana ibandĩ ciao oro rĩrĩ nĩcio mabataire kũhũthĩra gũgatambũrwo ta aikia kura magĩcuka kura ciao mũthĩ wa aramithi kiumia-inĩ gĩkĩ. Robert wa Maina nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Hamwe na mabata manene marĩa mũikari wa gĩcigo kĩa Ol Kalou arabatara na njĩra nene nĩ gũkua gĩbandĩ gĩake nginyagia ceceni-inĩ yake ya wĩikia wa kura nĩguo kũgatuithania nũ ũkũrirũkia ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ arĩ mũmbunge kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ David Njuguna wa Kĩaraho. Ũyũ arĩ ndagĩtarĩ Peter Mbae, abithaa wa ngathĩ ya igũrũ ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa DCP. Muno tukorwo na mihaka gutire ndi mubunge angiuma nja wa Karaũ tondu ni watuta oka kwaria maundu tari we IBC no ekorwo hihi abunge ni mathi handu magakona cikaro na IBC waini na gwatuika inyuire mwathi kuria tuika spokesman ya IBC tondu tuyahota kwaria tiwega kuhingisha andu a Karaũ. Sheria yugite very clearly no mwaka ukona gibandi niguo hote kuhura kura. Wa keri no mwaka ukorwo register-ini ya huria kura a Karaũ iri yahingirwo April hindi ria gwatuikire umati Mheshimiwa Kĩaraho ni ahuruka register ikihingo ni IBC na ikigazetwo iri gatumirwo koguo uhoro wa kuhingisha andu ati faditi na fatari macio ni mahĩtia moru mũno. Kũringana na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Naikuru Ibrahim Karanja no rĩo rikĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ Naikuru kĩama-inĩ kĩa DCP. Augĩte nĩ ihinda mũikari wa Ol Kalou ehũge na njĩra nene ateti arĩa matũmĩtwo nĩ mwoho wa thirikari gwĩka kambeini gĩcigo-inĩ kĩu. Akiuga marĩ na nyota nene ya kũhotana gũtekũmakania kĩrĩa gĩkaina mbere na hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mũthenya wa aramithi. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩwe wĩna meciria maku mega makinyanĩru na gĩbandĩ gĩaku. Ũguo rĩrĩa ũgakinya harĩa rĩ no gĩbandĩ gĩaku makarora na magũtware biometrics-inĩ mahakikicie atĩ nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgetĩkĩrio gũikia kura ta mũikari wa Karaũ. Mwena-inĩ wake MCA wa wodi ya Menengai Wilson Mwangi wa Jeff agĩkĩra mĩario ĩno ya Ibrahim Karanja na ndagĩtarĩ Peter Mbae hinya na kũria mũingĩ wa gĩcigo kĩu ndũkanatige ibandĩ mũciĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Matigathi na mĩario iria marahenio nĩ ajumbe amwe arĩa marauma matũra matiganĩte. Ndĩtũmere ũma atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhũra kura ũtarĩ na kĩbandĩ. Matigĩrĩre atĩ mũndũ ndananenganĩra kĩbandĩ gĩake, mũndũ ndanaheo mbeca nini nĩgetha anenganĩre kĩbandĩ. Kĩrĩa tũkwenda kuga acio nĩra matũmĩtwo nĩ thirikari nĩgetha magũre ibandĩ icio nĩgetha andũ a Ol Kalou matikanahũre kura. No nĩ tũrenda kũmera atĩrĩrĩ andũ a Ol Kalou rĩu nĩ mohĩgĩte na tũrenda kwĩra thirikari mĩtugo ĩyo nĩ matigane nayo tondũ nĩ mĩtugo mĩũru. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũikare oro Karaũ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua araroka kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa PCA wa Ngũrika gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ kũrĩa Nyandarua. Na rita rĩa mbere Gachagua aracera Karaũ kuma kambĩini cia gĩthurano kĩnini ciambĩrĩria mwena ũcio na gũtumũra ũrugarĩ wa kĩũteti gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mwaho wa mũng'ethanĩro. Na
Mũtongoria ũcio aracera mwena ũcio rĩrĩa akoretwo akĩorota thirikari nĩ kũhũthĩra mbatoni ya nyanake na muoroto wa kũgathatia mĩhang'o ya wĩikia wa kura mũthĩ wa aramithi mũthĩ wa gĩthurano kĩnini. Ati akimwaga pesa Olokalau ati kila mtu atafuata. Mimi niko na I am sure si majirani yenu Olokalau. Mkiwasikiza wanaweza uza sisi. Wameamua. Sisi nakwambia wewe Inspector General weka usalama Olokalau. Wewe Moses Kuria hapana lete guns Olokalau. Wewe Gikaria hapana lete guns kutoka Nakuru. Wewe Irene Njoki hapana lete guns kutoka Bahati. Na Muchera hapana lete guns kutoka Oljorok. Na hata guns ya Oljorok wasikubali kuja kupiga ndugu zao Olokalau. Mimi naomba vijana wetu wote musikubali kutumika kupiga ndugu yako. Na toguthio na mbere kuhura kambi karau kuria atongoria a kĩndini nĩ morĩtie kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC gũtongoria wĩigĩrĩrĩki mũnene harĩ meharĩrĩria mao ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ahunjia acio merĩte IEBC ĩtige ciĩgwatio na mĩkana harĩ gĩthurano kĩnini gĩa karau, makiuga gĩthurano kĩu nĩkĩo gĩgũthima wagĩrĩru wao harĩ kũnyabara ithurano nene. Mendekithĩtie mawatho mothe ma ithurano makinyanĩrio hatarĩ kwenderera mwena oro wothe wa kĩũteti nĩguo gũcokia mwĩhoko wa Kenya na kamĩtĩ ĩyo. Amena ũguo ningĩ no macakaĩte ũhũthĩri wa mbatoni ya nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Karau ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kanitha rĩu nĩ ithingatĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gũtabania mĩhang'o yayo na wĩigĩrĩrĩki mũnene ndĩgatũme Akenya mage mwĩhoko nayo. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ahunjia a kanitha wa Ambassador of Faith mwena wa Kĩbicoi gĩcigo-inĩ kĩa bunge gĩa Gĩthũngũri. Maretwa nĩ Reverend Mũirũ na ndungataga na kanitha wa Ambassadors Faith Church itũra rĩa Kĩbicoi kana Gĩthũngũri. Wega mũno tondũ kwanja ihinda ta rĩrĩ tũrĩ kana mahinda maya tũrĩ nĩ tũmarorete mũno nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa twerekeire. Koguo ũndũ wa mbere nĩ wega mũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kwĩhokeka na Ngai amũrathime. IEBC nĩ ingĩhoya magĩe na ũigĩrĩrĩki nĩguo ona wananchi makorwo na trust nao, nĩ tondũ mangĩaga kũruta rĩu wĩra ũyũ wa Olokalau gĩthurano-inĩ gĩkĩ andũ matingĩkorwo na mwĩhoko nao, no makorwo makĩona atĩ matingĩhota kũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ kĩnene. Koguo IEBC maitho marĩ kũrĩ inyuĩ ũrĩa mũkwĩji conduct kũu kwĩna maũndũ maingĩ marekĩka matarĩ mega, bribery of which it's against the constitution. Tũngĩhoya mũno mũtuonie ũrĩa mũngĩka. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũra mũtungatĩri Lucy Mũgoiri wa kanitha ũcio, oho nĩ maugĩte atĩ bũrũri nĩ ũkũrĩirwo maitho nĩ ũgwati thirikari yaga kũng'ethanĩra na nyanake iria cikoretwo cigĩtũmĩrwo nĩ ateti amwe gũthararia thayũ wa mũingĩ. Nĩ ũndũ ũkoretwo wĩna ruo rĩrĩa tũkuona atĩ nyanake ici nĩ irathiĩ ona ikahũra andũ na ikagĩa na gũgakorwo na mbica njũru ya bũrũri. Nĩ ingĩhoya tu moerwo makinya ma watho. Ũrĩa thirikari ũndũ wa mbere marateng'erania na ngunci aya atĩrĩrĩ na marore ũndũ wa mbere mabuatĩrĩre watho ũrĩa kwagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio metheme gũtũmĩka gũtuthũra ngahĩha gũkinyanĩria matanya ma ateti. Ndĩmere Gen Z tũtige gũtũmĩka nĩ ũndũ wa mbia, tũkĩendia maũndũ maitũ nĩ ũndũ wa mbia, gũgũkorwo karĩhwo ũgathiĩ ũgathũkia mũcemanio wa mũndũ. Tũtige kwenda mbia tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na twaũthũkia rĩ rũcio tũgathiĩ kũ? Kĩa tũtige na mbia twenda ithuĩ. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kĩbicoi kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũtongoria wa kĩama gĩa Icungwa Oburu Odinga nĩ ateteire mĩario yake ya kwenda President William Ruto athane na njĩra ya gĩthũri. Oburu oigĩte mĩario yake ndĩarongoreirie gũtara President atuĩke kũigio terwo, ĩndĩ nĩ ya kũmũteithia nĩguo ahingie ciĩranĩro ciake kũrĩ Akenya. Seneta ũcio wa Siaya oigĩte President angĩkorwo na ũhũthũ wa ngoro kana angĩkorwo na ũhũthũ wa ngoro mũno ahota kũremwo kũhingia ũndũ oro wothe kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria tũngagio nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro. Recently, I said that the president of Kenya needs to have some little bit of benevolent dictatorship. As a president who is selfless, who is serving his people, and there are some visions you have which you know will benefit your people eventually, but for now there are some people dragging you down to implement them first. They will realize that those things are for their own benefit. Let us follow what Singapore did. Lee Kuan Yew used benevolent dictatorship in order to push Singapore to the first world.
ihinda-inĩ rĩu oigĩte nĩ marathagathaga ũjumbe wa atongoria marĩ gatũ kĩama-inĩ kĩu gĩa icungwa nĩguo gũthugunda wagĩrĩru wa thiritũ yao na kĩama kĩa UDA mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Anyũrũrĩtie mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na mwerekero oro wothe kuona ona matirĩ maranĩrĩra nũ makarũgamia gĩturwa-inĩ kĩa president kũng'ethanĩra na President William Ruto arĩtie arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Gem kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya. Those people who are competing with us, they don't even have a presidential candidate. But for us, we are steady because we have a presidential candidate in place. So let them be quiet for us. We are planning slowly and we are soon going to form a very, very strong team which will negotiate with UDA, and we are going to come up with a very, very progressive, manifesto which will be for the interest of our country, our party, and the whole of our people. Thirikari ithiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na njĩra nene kumana na tharĩkĩro iria ikoretwo igĩtũngio atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua no ũtongoretie harĩ mĩcemanio yake gũtharario hamwe na atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi. Nĩ tharĩkĩra irokana na thirikari ĩrorotwo nĩ kũhũthĩra ikundi cia nyanake hamwe na maobitha a borithi arĩa makoretwo na ngari itarĩ namba tarĩa marekwo gũkorwo gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Riboti ĩno ya Jathani Kamau ũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ja ya bũrũri thirikari ya Amerika nĩ yambĩkĩte tharĩkĩra ya maĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Iran thutha wa mbũtũ cia ita cia Iran gũtharĩkĩra meri mũhunguru-inĩ wa Strait of Hormuz. Na kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩyo, Iran yugĩte nĩ ĩrĩkĩte kũhinga mũhunguru ũcio wa Strait of Hormuz ũrĩa ũhũthĩkaga ta njĩra ya meri nyingĩ thĩinĩ wa thĩ. Na minista wa ũrangĩri wa mbirarũ thirikari-inĩ ya Amerika Pete Hegseth nĩ orotete Iran akiuga nĩyo marambĩrĩirie ũcogothi na kwagarara ngirimiti ya wĩiguano. Ĩndĩ nayo Iran ĩhĩtĩte nĩ nginya ĩrĩhanĩrie kũragĩrwo mũtongoria wa thirikari yao mũtigairĩ Ayatollah Ali Khamenei na ũrĩa wathikirwo mũthĩ wayo. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari cia Qatar na UAE iciaroka kũria mũingĩ mabũrũri-inĩ macio merĩ wĩhũge tharĩkĩra cia nduthũki cia rĩera-inĩ cia Iran. Mũingĩ mabũrũri-inĩ macio merĩ wathĩtwo wĩikare nyũmba. Ndũmĩrĩri cia ũgacerũ cikiuga Iran nĩ ĩrathugunda gũtharĩkĩra kambĩ cia jeshi iria ikoragwo mabũrũri-inĩ macio ma Qatar na UAE. Riboti yo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tehran bũrũri-inĩ wa Iran nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũciĩ wa tũginotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya nĩtwagũtĩa nĩtwakwambararia nĩtwakũgoca Ngai nĩgũtwenda gũtũririkana gũtũmenyera gũtũgitĩra tukagoca Ngai live. Ngai gĩtagwo kũhote kũringa mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ. Tugathoma Silaki ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo ĩkoragwo arĩyo ũgĩ wa kĩrimũ. Ngerekano nayo na nĩ atĩ kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora na kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhonoko mita ngeretie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmwo na tukaigua kiugo ndoka kwaria nawe ũmũthĩ tiga gũkua ngoro. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Nere makithĩria kwa Ngai no kuo twarathimĩirwo.
rahisi, ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Muikari wa Gongu na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM riu ni nginyu o hau hanyuja. Ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi ya Inoro Gong Town iria etagwo Winning Mass na ikoragwo Matapato Building first floor. Thimuni 0736278599 warie na Waikao. Inoro ceceni hakuhe nawe. Inoro ceceni hakuhe nawe. Tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Muikari wa Karatina na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muciĩ wa Tũginotana. Inoro FM turehere imenyithia cia kuriu twi Karatina Town, wabici yetagwo Milima Online KCB Building. Thimuni 06172418 kana 0722848110 warie na Wachira Day. Inoro ceceni hakuhe nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũgo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa. Oh yes, na gũtangĩrĩ gũingĩre gũkwĩra ni mwisho kufinish kumaro. Mwisho wa maneno, mwisho wa story. Irogo rĩa gatano na rĩa mũthia na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ atwendete na agatũrũmbũiya na agatukinyeria wega wake na agatwarana na ithuĩ. Rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na irogo rĩrĩ rĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ to nginya twĩna kĩono komita. Twĩna DJ Maki George Musapiri in the mix, twĩna mahoya. So karibu sana ona mũkũrino wa Bobo wa Kĩbathithi Kagarari na kanitha wothe wa Holy Mission of Israel. Wa kũrino wothe Ngai amũrathime na mweke maũndũ mega. Na thank you mũno Shosho wa Ruhiũ kũrĩa Boston, United States of America. Asante sana DJ Maki George Musapiri in the The award-winning DJ Mac George. Ona wa mona mere siugo isi kuria ciari tu matakinyire Ngai nĩ egũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa wa mona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Mwaki wa DJ Maki George Musapiri. Utamaki wa papu shuibia muyanano Geruta wa kwa tuwa mawo ina magiride Nasandira kamisheki
DJ. The award-winning DJ Mac George. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. What a mix! What a DJ! The award-winning DJ Mac George.
World's finest, DJ Mark George Msapiri. Oh yes, in the mix, asante sana DJ Mark George Msapiri, award winning DJ. Dona James Bogu na mwatha Bobu wa Makobo kina Jekinzo Mwangi wako wa Beni. Wanaruza wako kana jari muri okete heo na twana na ndware muri muhigererie heo. Mutie kuhingura mirango heo yuke guko. Reke gwire maya maudu uyu muturire. Hey, hereni ma Ignatius thekio muno makiria. Urathimwo ni mwathani ona Charles Machi thekio muno makiria. Sandi sana ona mwalimu Kemiti wa Muriu. Thekio ni guthi na mbere na kungatha na kwambararia na kugoca watho na kwira mwathani ni wega. Jumapili ino Sunday no gena Sunday njega tungatirio the kanitha ciothe. Ngai amarathime na meke maudu mega na motugi na magegania na kiuria no kimwe. Hihi ri otari atia no natwana atia na mwathani mutinde kaneti atia ni wega kuiguithania na gutua mwathani murata waku gutua mwathani murata waku ruke gathi hando shamanio igwe international majenzi makiuga huyu ni Arif wa mine Arif ni kuga best ni Freddy ni murata ni murata Arif ni murata utaruta mbere wewe muthikiriria wa Inoro FM haria hothe oriri mushirika wa kanitha wake muriri we Arif wa miai we Arif wa miai na niye die na kaoru niko bie maundu magoka memega muno makiria gaturigithia rwe haha arwana omigathoni rwetagwo eterera Ngai eterera Ngai eni ngojea Mungu aje ira nyumagireria andu na ruwende yari guku Friday akuma kore asubukia ona weterera mwathani Arif wa miai na ukue bie
Thank you Naomi Gathoni kemera giake ni gikinyu roba rweterera Ngai ena mubango mweru iguru riaku Ngai ucio mwega na mutugi na muigua thako na mpangirio mweru na munene iguru ria muturire waku niguo Joseph Wairia na James Bogu na magika muno geithania kuria magika muno kuria Wasin Gishu kuria mwena wa Eldoret uyu ni mucie wa tuginotana Inoro FM tutwaranite wega tugithina mbere na kanitha uyu wake muri kia Inoro mucie naguo ni wa tuginotana na maundu ni mega na ninge twavuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro kaigwa mundu akuria kana una digro ukuria kana ni ura understand kana ni uranyita una digro una check una understand ona soka igwa mundu akuria una randanisha akimenya hau kana uranyita kindu onake aha emworoithe itweta kuamina wake fuja akoro kuria gugwitwo yes tikiriria igwe rapu tuna rapu sasa tuna rapu akoro kuria California USA When Jesus cometh, will you be ready? When Jesus cometh, will you be ready? Get ready, get ready, get ready, get ready for Jesus. He is so near, nearer than ever. Get ready, get ready, get ready, brother. Get ready, sister. Rosary, father. Rosary, mother. Yahweh people, Yahweh believers. Yahweh Christians. When Jesus cometh, will you be dancing, dancing for devil, father of lies? Will devil save you? No, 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 no. When Jesus cometh, will you be eating, eating and drinking? Will you be marrying, marrying for pressure? No, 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 no. No, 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 no. Get ready, get ready, get ready, get ready for Jesus. He is so near, nearer than ever. Get ready, brother. Get ready, sister. Rosary, father. Rosary, mother. Yahweh people, Yahweh believers, Yahweh Christians. When Jesus cometh, will you be singing a song for Jesus? Will you be praising, praising and praying? Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. When Jesus cometh, will you be preaching, preaching the Bible? Will you be watching and waiting? Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Get ready, get ready, get ready, get ready for Jesus. He is so near, nearer than ever. Get ready, get ready, get ready, brother. Get ready, sister. Rosary, father. Rosary, mother. Yahweh people, Yahweh Christians. When Jesus cometh, I will be ready, ready to meet thee. Up in the air, go with my brother, go with my sister. You leave my money, you leave the world, you leave the church, you leave the country, you leave troubles. Get ready, get ready, get ready, get ready, brother, get ready, sister. Don't sleep, father, don't sleep, mother. Yahweh people, Yahweh believers, Yahweh Christians. Oh, get ready, get ready. Thank you, mine wake fuja. Tunarapu, aturapu, tunarapu. Eni, leo nigetha twithagathaga ni undu wa kihonoko mita. Ndona ona zanitaji mikiro he asante sana urekeri rwe harwa shikwaris na nigetha arugithio guo tuigire kionoko mita-ine na maundu magire kwagira na gitahi wa pipeline garage asante sana
waja tu amwe muno tukarathimo gwithiri family ya Dickson Dumia Mbogo mari mathako ine Tetu Nyeri na ithana nyina wa Ndiang'o mari itura ria Kaire Gitetu Nyeri. Nayo Murikia Inoro nikigosho tu. tukinyete hando hakuhuraga gukirira kira kingi tuteithia kiuria giakwa twakinyire hahatia Zegio Shiko Aris na rwimbo rwitagwo rekeri wathani turekere utuiguire thano tuthambie na thakame ya gaturume na twitikire ke roho waku ge hamwe na ithwe wigocithie twahoera uriokio na revival miturire-ini kanitha-ini na bururi-ini thainie wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Uyu ni mucie wa tuginotana ana ni honokete Jesu ni mwathani na matuine gathie na Jesu ana Jesu dakadiga ihinda ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie na ni muhaka na ni watho na ni wega mundu kurutaga wira wothe ona kauruta na kiona kawikirira no gatiga kugondera no gatiga kwigwatagia ati kwina riwa inene kwina mbura nene kwina heho nyingi unavaa ujitume vilivyo hanga biũ wethe mbeca wethe indo wone gĩa kũrĩa ũgĩthoma thimo 10 mũhari wa 4 yuga mũruti wĩra na guoko kũregeru atuĩkaga o mũthĩni no guoko kwa mũndũ ũrĩ kĩo
nikurehaga utonga wite kamucemanio na withuthurie na tokiugage murata wakwa ri hari uri thikiriria ngwihoro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere murata wakwa ri hari uri thikiriria ngwihoro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere o muthenya njukagira rucini o nguku ya mbere ngambiriria kuna mihango ya gwethambia alright ni atia nie ingeka mihango enyume njukagira nguku ya mbere na thina ndungi nyuma alright ni atia nie ingeka mihango enyume njukagira nguku ya mbere na thina ndungi nyuma ihinda ria kihonoko mita. Oh yes. Ewe yone masini wewe masini unasesa aje mihango ya bia yeni wa Johnny Disho ate ni ingeka mihango enyume njukagira nguku ya mbere na thina ndungi nyuma alright ni ingeka mihango enyume ya mihango ya besha niki ni haitana horia ni ndaririkana yeni yes ni reu wambo iko mwecece ni ihinda riega muno ria kihonoko mita yes murata kore wale ori ikeriria ngohe horo ndurenge no ngohe kiugo ngoro yaku ihorere murata kore wale ori ikeriria ngohe horo ndurenge no ngohe kiugo ngoro yaku ihorere amuthenya njukagira rucini o nguku ya mbere ambĩrĩria kuna mihango ya gwĩthambia o mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ambĩrĩria kuna mihango ya gwĩthambia alright yatea nĩ ingĩka mihango ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere tathi na ndũngĩ nyuma njukagira nguku ya mbere tathi na ndungi nyuma ire orare ngima na cumbi ni kuri urarea na nguku nokirira ni thina nwararira indo cia thi tutikaigania ire orare ngima na cumbi ni kuri urarea na nguku okirira ni thina nwararira indo cia thi tutikaigania alright yatania ingeka mihango enyume njukagira nguku ya mbere na thina ndungi nyuma njukagira nguku ya mbere na thina ndungi nyuma hindi ria uraririo ni kia ni kuri uri na ikangiri nokirira ni thina nwararira indo cia thi tutikaigania hindi ria uraririo ni kia ni kuri uri na ikangiri nokirira ni thina nwararira indo cia thi tutikaigania alright yatania ingeka mihango enyume njukagira nguku ya mbere tathi na ndungi nyuma njukagira nguku ya mbere tathi na ndungi nyuma mundu uria nie ndikitie kuona indo cia thi tutikaigania wagĩa ngari ukenda ndege wona ndege ukenda meri
ya niendeketia kuona indo cia thĩ tũtikaigania agĩa ngari ũkenda ndege ona ndege ũkenda meri alright nakĩarie iteka ĩhang'o ĩnyume ndũkagĩra ngũkũ ya mbere nathĩ na ndũngĩ nyuma ndũkagĩra ngũkũ ya mbere nathĩ na ndũngĩ nyuma wite kamucemanio ate unarauka Mangware kutafuta ngaji wewe riuma ihinda rĩega mũno rĩa kĩhonoko mita na yes na ndihonokete Jesu ni mwathani matu-inĩ ngathi na Jesu ndakari gatenda ngũhoere tukĩrĩkia gĩthomo nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tũkũgoca mwathani tũgũkumia tũkwambararie tũkwĩra nĩ wega nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera ona kuhera mwathani Ngai akorwo andu tuimaje uhoro waku ndahoya kurekerwo riu ithuothe tweneana na kuri we na twakwiyokera miturire itu tugakugatha ni kuri oturutite na kuri tukinyetie tugakugatha mwathani mawiko maku na irathimo ciaku na cia mahirio turingeire ona hao tukinyetie gatunyita naguo kwa ku hinya no gatutongoria no gatutereva no karwa bara citu ciothe mwathani muigwa thetekera guthaithika riu Ngai mwega na mutugi ni tondu we hinya na witha tukwenda kweneana na kuri we tondu o mundu ena mabataro make na ni umoi mwathani kuma mĩciĩ-inĩ mawĩra-inĩ kuria tuikaraga kuria tuturaga bũrũri-inĩ ũyũ ona arĩa menja wa bũrũri ona thĩ yothe mwathani tubataire gwata thayũ waku twahoya kũrangĩrwo na kũgitĩrwo na kũmenyerwo na kuonekanĩrwo kũrũmbũiyo kũnyamarwo na kũhatũrwo kũhonio kũmĩrĩrio gwĩkĩrwo hinya gũthondekerwo njĩra kwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre biacara mwathani Ngai ona tũgĩhe indo twĩgomanie mũtũrĩre tũgũtungata tũtungate arĩa angĩ ona tũrĩhe mathirĩ mwathani Ngai tukwenda ukoya tumenyerere matuko ma mogwati maingĩ ni tukwenda mwathani utugitira no tunangire utuninire meciria maingĩ niwe tukwenda kuyokera mathina maitu na maundu maitu thengio ni ari ohonoketie mwathani aratahonoketie mahonokie mwathani kana kanitha waku na ndungata ciaku bũrũri ũririkane no tongoria ũrĩa kuo na maundu marĩa marĩ kuo mwathani Ngai mwathani andu aku amwe mena kĩeha na maithori na mathĩna na ciũria nyingĩ ũromonekane andu arĩa morĩte makariga kũrĩa marĩ maronekana mwathani ĩtĩkĩra gũtũkĩra ĩtĩkĩra na gũturĩria mbura mwathani Ngai na nigetha na irio cio mũgũnda irekererie wega Ngai muigwatha na Ngai mutugi nĩ twakwihoka nĩ twagweterera nĩ twagwĩtĩkia mwathani turirikane mĩciĩ itũ na ciana citũ arĩa matarĩ ciana marathime nacio na mena cio ikũrĩkia ndagwo niwe na andũ atumia arĩa aritũ mohoke wega na arĩa mwathani Ngai mararera marere wega mwathani ĩtĩkĩra gũtũtongoria kũririkana aciari areri na arutani na arĩa mamateithagĩrĩria ĩtĩkĩra mwathani gũtũrũĩra mbara ciothe ĩtĩkĩra thakame yaku ĩgĩ igũrũ rĩa ũmwe witũ ĩtĩkĩra ona kimia ikĩmbere itũ mwathani ũtwane na ithuĩ ĩtĩkĩra tu mwathani kũrũa mbara citũ ĩtĩkĩra tu gũtũkĩra ĩtĩkĩra mwathani Ngai gũtũhingĩria ciĩranĩro ĩtĩkĩra tu mwathani kũigua mahoya maitũ na mathaithana maitũ ĩtĩkĩra tu gũtũrũhĩrĩra ĩtĩkĩra tu mwathani gũtũigua ĩtĩkĩra tu mwathani gũtũkĩra ũteithie kwĩnyihia na gũgweterera tũhotanĩre mbara ciothe na magerio tũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe ikana na ithuĩ thiania na ithuĩ twarana na ithuĩ tũrania na ithuĩ tũmenyagĩrĩre no tũrangagĩre no tũgitagĩre na wĩtĩkĩre gũthaithĩka ona gũtuonekanagĩra ũkarĩ mwathani nĩwe twehocia harĩ we nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi mwathani Ngai nĩ thengio ũgĩka macio mothe ino rĩrathime ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa ndũkahĩtũke tũgũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai ndamuneana moko-inĩ ma Ngai aromũmenyerera aromũgitĩra aromũrangĩra aromwonekanĩra aromũtongoria aromũtereba aromũrũĩrĩra mbara ciothe na magerio na mũhotanagĩre aromũkinyeria wega wake na atũme mũgĩage na thayũ na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ gĩtũrane na inyuĩ gĩtũranie na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mũtũrĩre-inĩ wanyu mũgĩikara na mũgĩtũra mũgĩthiĩ na kũrĩa guothe mũrĩgeraga rĩu o nginya tene na tene amen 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 njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 igua ihoya rĩakwa o nĩ Moses Disho Jehova ndio ikuna ni kwendete
Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Kubarikiwa nayo. Jiuria roho waku rĩu ndĩ mbara-inĩ Yawete kĩohorane na mũcukani Barenoti ya mwere kana thakame Jesu wewe hinya wakwa nĩngũtoria. Thank you mwathani aroigwa ihoya rĩakwa aroigwa ihoya rĩakwa we wothe ona David Kirima na Bethi Kirima muri Jones Kamara na we wothe uma mitambo-inĩ ya Inoro FM muciĩ naguo wotũginotana wa vando wa 640 na 740 harĩa hothe uma ya kũrathimia gwĩke maũndũ mega gũtongoria tindanie nawe na twane nawe akũhe sande njega na kiumia kĩega kĩmbere na mwathani arotũkinyanĩria njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Nake Ng'ang'a wa Njoroge ethagathagĩte wega mũno nĩ egũkorwo agĩtũthomera mohoro ma Inoro rũcinĩ mathaa 4 na njĩra nguhĩ nake Simoni Kamode gũkũ. Yes, yes. Oh yeah. Good morning. Good morning to you. How are you? Ndĩ mwega biũ. Ndirĩ na ũru. Na niĩ ndirĩ na ũru. Nĩguo. Nĩ kũingĩra gũkũ. Nĩ gũka. Nĩgetha tuerere mwaro. Nĩguo. Hau watigĩrĩra rĩ. Nĩguo. Na ithuĩ tũtindĩke nginya thaa 7. Nĩguo. Na nĩ ndona timu itũ ĩ haha. Nĩguo. Na nĩ ndagĩũka wega barabara-inĩ gũtirĩ. Kũhana atĩa heho? Aca gũtirĩ na heho atĩ iyo. Nĩ gũtanũtanũkĩte ti ũrĩa kũrahana gĩbii kĩingĩ. Atĩ gwagĩta? Gũtanũtanũka. Aca thiĩ na mbere magĩta gĩtũĩ? Gĩbii. Kĩbii kana gĩbii? No nĩkũ ripendaga, you see? Kĩbii. Gwitũ tugaga gĩbii. No nĩ kĩbii. Nĩ kĩbii. Eni. Oh. Eni, no ta rĩrĩ, no ta mũndũ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, noigua kĩbakĩ, no ngĩ no ige gĩbakĩ. Na arĩa maugaga ndingĩokire ta Maina wa Otici aragia ũguo. Ndingĩakuona ndingĩakena. Ndingĩakuona ndingĩakena. Rĩu na aroiga atĩrĩ hĩndĩ araminia atĩ nĩndakuona nĩndakena nĩ gũkuona. So ndingĩakuona ndingĩakena. Ndingĩakuona ndingĩakena. Rĩu ona augaga atĩrĩrĩ bado nĩugaga andũ acio nĩ mangĩaringo. Andũ ha kũringwo. Ona he ũngĩ wanoiga atĩrĩrĩ ngũkũhũra njoke ngũhihinye. Tegũkũhũra na ngũhi no hihinyo. No hihinyo. No hihinyo. Rĩu kũrĩ ko hinyo. Nĩ watu twaria. Thank you. Na ithuĩ nĩ kuma na ithuĩ rĩu nĩ kumagara. Nĩ waraumagara. Ũrathoma kũ mũthĩ? Ndathiĩ kanitha kũrĩa mwena wa Umoja. Umoja. Ndũkĩmageithie sana. Nĩ mageithagia na gũtũma. Nginyagia ngeithi. Ndihana gũkinyia. Ndinauga nduhana gũkinyia. Gũtirĩ hĩndĩ itakinyagia. No nĩ macokete kũnjĩra cigo cia kanua itiraigana ũgatumana na kanyamũ. Macokete kũnjĩra atĩrĩ. Sande nĩ ngagũtũma na kanyamũ. Ũgagĩũka na kĩndũ. Kana ndauma rĩ. Ũrĩkaga cigana? Thaa 7. No ũrerethera. Rĩu nĩ wega cigo cia kanua itiraigana. He hĩndĩ ĩmwe ngũhoya rũtha. Ĩni. Tuthi nawe. Nĩ hega. Karibu. You do very good. Nĩtiguo. Hau egũka wega mũno. Ndĩmwe ũriuma haha tũcamanie kũrĩa ũgathoma. Nĩguo. Rĩu wathiĩ mwena wa Umoja mageithie. Nĩguo. Sana sana. Rĩu nawe rĩ ũgũgĩtinda wega ũgĩe na show njega. Ndĩ makĩona Ng'ang'a wa Njoroge mũtikimĩte kũmwenya ndaro. Na nĩ witũ. Aya by the way no mũtaraini atĩa? Ndaiguire ũkĩheana rũgano rũu. Cũcũ we rĩ ndamenyire nĩ mũthuri ũrĩa cũcũ we. Nĩ cũcũ we. Nĩ cũcũ we rĩu witũ. Sawa. Nĩ cũwe ndũngiuga we Ng'ang'a. Mathiko maitũ magĩũkĩtwo nĩ andũ ao. Yes. Ũyũ aroiga atĩrĩrĩ. Na ndirĩ ndũranjikĩria thimiti ya gwakĩra tataguo rĩu mami. Kĩrĩa ũkwamba kũithindũrwo na kũ apologize rĩ na hau hakuga cũcũ we. Cũcũ we. Nĩ cũwe. Nĩ cũcũ. Nawe tiga gũthũkia maũndũ. Cũwe. Ndagĩtarĩigaga atĩrĩrĩ. Ta rĩu niĩ ona niĩ ũngĩnjĩra atĩrĩ ũngĩnjĩra cũwe wa mũtũrĩ. Rĩu ũrenda athondekeige atĩa? Rĩu harĩa thũkia nĩ rĩrĩ
tondu turacia cũcũ ũyũ rĩ wane cũcũ witũ rĩu hau no egoke withdraw cũcũ witũ wa mwena wa ng'ang'a tata arĩ o harĩa maĩ mahiũ tata wanyu arĩ o harĩa maĩ ndenda ũru sauga tata guo no ũyũ no reka monde ategeno ni mami nĩ tata guo arĩ o kuo ũrĩa nĩ my aunt ũrĩ abati gũkwĩra atĩa na Gĩkũyũ na Gĩkũyũ tata guo no anjĩre tata guo nĩ akĩrĩ guo arĩ o harĩa nĩ tũkũharũrũka ona ũgĩgatenga ũgĩetia namba ũgĩetia namba ũtũme ndũkanatũme kamonde ndũrota gũthiĩ atĩ amathe nĩmakĩona nĩndoka nĩndagwĩciria ndagũkũmweta ndiramwĩhoka he mũndũ maracera nake gũkũ nenda-inĩ rĩu ndiramwĩhoka mahota kũhiũria ũndũ ũngĩ ahota kũhĩngĩcha acio mambira magĩtindĩkana na njithaĩ reputation yakwa igũrũ kidogo rĩ nĩ gwĩthemana nao mũno ndũkwenda rĩtwa rĩthũke ngũthiĩ ndĩ woiki kwenda ũhoro wao rĩu nĩguo wa tata na wa mama guo nĩ ndathiĩ mũtinde thengio mũno rĩu mahinda wega ndatiga mbarĩ imwe gũkũ rĩu gũkũ mũratukatwo nĩ mbarĩ imwe mũtinde wega mũthenya mwega Noro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tugucanjamũre na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Noro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairete Inoro noyo eracina mũhu. Nakae mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro rũcinĩ. thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ morotete mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria makĩmũcũkĩra mahĩtia ma kũhĩngĩca aikari a kũrĩa gĩcigo gĩa Karaũ. Moigĩte mũmbunge ũcio nĩ agararĩte mawatho ma ithurano makĩria ũhũthĩri-inĩ wa kĩbandĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩikia wa kura. Gĩkaria aronekire mũko-inĩ wa video kiumia-inĩ gĩkĩ akiuga mũingĩ wa Karaũ neana ibandĩ ciao oro rĩrĩ nĩcio makahũthĩra gũtambũrwo ta aikia kura mũthĩ wa aramithi mũthĩ wa gĩthurano kĩnini. Mwandĩki witũ Robert Wamaina ni aratarĩria. Hamwe na mabata manene marĩa mũikari wa gĩcigo kĩa Olkarau arabatara na njĩra nene nĩ gũkua gĩbandĩ gĩake nginyagia ceceni-inĩ yake ya wĩikia wa kura nĩguo kũgatuithania no ũkũrirũkia ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ arĩ mũmbunge kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ David Njũgũna wa Kĩaraho ũyũ arĩ ndagĩtarĩ Peter Mbae abithaa wa ngathĩ ya igũrũ ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa DCP. Nĩ wega mũno tũkorwo na mĩhaka gũtirĩ hĩndĩ mũmbunge angiuma nja wa Karaũ tondu nĩ watuta okae kwaria maũndũ tarĩ we IBC no ekorwo hihi ambunge nĩ mathiĩ handũ magakona cikaro na IBC hwainĩ na gwatuĩka inyuĩ mwathi kũrĩa tuĩka spokesman ya IBC tondũ tũtiahota kwaria ti wega kũhĩngĩca andũ a Karaũ. Sheria yugĩte very clearly no mũhaka ũkorwo na gĩbandĩ nĩguo ũhote kũhũra kura. Wa kerĩ no mũhaka ũkorwo register-inĩ ya ahũri a kura a Karaũ ĩrĩa yahingirwo April hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire ũma atĩ Mheshimiwa Kĩaraho nĩ ahurũka register ĩkĩhingwo nĩ IBC na ĩkĩgathĩtwo ĩrĩa ĩgatũmĩrwo. Koguo ũhoro wa kũhĩngĩca andũ atĩ ibandĩ itirĩ na bata rĩ macio nĩ mahĩtia moru mũno. Kũringana na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Naikuru Ibrahim Karanja no rĩo rikĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ Naikuru kĩama-inĩ kĩa DCP. Augĩte nĩ ihinda mũikari wa Olkarau ehũge na njĩra nene ateti arĩa matũmĩtwo nĩ mwoho wa thirikari gwĩka kambĩini gĩcigo-inĩ kĩu. Akiuga marĩ na nyota nene ya kũhotana gũtekũmakania kĩrĩa gĩkaina mbere na hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mũthenya wa aramithi. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩwe wĩna meciria maku mega makinyanĩru na gĩbandĩ gĩaku. Ũguo rĩrĩa ũgakinya harĩa rĩ no gĩbandĩ gĩaku makarora na magũtware biometrics-inĩ mahakikice atĩ nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgetĩkĩrio gũikia kura ta mũikari wa Karaũ. Mwena-inĩ wake MCA wa wodi ya Menengai Wilson Mwangi wa Jeff agĩkĩra mĩario ĩno ya Ibrahim Karanja na ndagĩtarĩ Peter Mbae hinya na kũria mũingĩ wa gĩcigo kĩu ndũkanatige ibandĩ mũciĩ hĩndĩ ya gĩthurano.
gĩthurano. Matigathi na mĩario ĩrĩa marahenio nĩ ajumbe amwe arĩa marauma matura matiganĩte. Ndĩtũmere ũma atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhũra kura ũtarĩ na kĩbandĩ. Matigĩrĩre atĩ mũndũ ndananenganĩra kĩbandĩ gĩake. Mũndũ ndanaheo mbeca nini nĩgetha anenganĩre kĩbandĩ. Kĩrĩa tũkwenda kuga acio nĩo matũmĩtwo nĩ thirikari nĩgetha magũre ibandĩ icio nĩgetha andũ a Karau matikanahũre kura. No nĩ tũrenda kũmera atĩrĩrĩ, andũ a Karau rĩu nĩ mohĩgĩte. Nĩ tũrenda kwĩra thirikari mĩtugo ĩyo nĩ matigane nayo tondũ nĩ mĩtugo mĩũru. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thirikari ithiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na njĩra nene kumana na tharĩko iria ikoretwo cigĩtũngio atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua no ũtongoretie harĩ mĩcemanio yake gũtharario hamwe na atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi nĩ na thirikari ĩrorotwo nĩ kũhũthĩra ikundi cia nyanake hamwe na maobitha a borithi arĩa marakorwo kũrĩa kana arĩa marakorwo na ngari itarĩ na namba gĩcigo-inĩ gĩa Karau torĩa Jathani Kamau aratũmenyithia. Rĩrĩa rĩtigarĩte mĩeri 13 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ũrugarĩ wa ũteti nĩ wambĩrĩirie kwambatĩra bũrũri-inĩ na ciĩko cia kũrutanĩra mĩkana gatagatĩ ka thirikari na mũng'ethanĩro ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Atongoria mwaho wa thirikari magĩtongorio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ akoretwo akĩrutĩra mũkana ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua mĩkana kuma na ngahĩha. You must know for sure that we know all your activities. We know that you are intimidating businesses that have refused to give you campaign money. People who have supermarkets, people who are running their businesses, harassing them, using goons and criminals and gangs. I want to tell you that we will deal with you and deal with your family. Mwena wake Gachagua nĩ akoretwo agĩteta nĩ kĩrĩa akoretwo akiuga thirikari nĩ ĩrahũthĩra maabitha borithi na ikundi cia mbeũ njĩthĩ kũharagania mĩcemanio yao ya kĩũteti. Mambo ya goons ile unaleta ukitumia kijana yako anaitwa Murkomen hapa Mlimani imefanya hii watu wakuchukie zaidi vile walikuwa wanakuchukia, na nikuambie utajua hii watu wamekuchukia mwaka ujao. Na ndio nasikia huyo kijana Ruto akisema ati inciting people. I want to tell you wewe kijana ya Ruto, I'm telling people the truth. Hiyo truth ndio mnaita incitement. There is nothing you can do to me. I'll continue telling the people of Kenya truth. Ona watongoria Linda Mwananchi magĩtongorio nĩ Senator wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ makoretwo makĩrota thirikari kumana na mĩcemanio yao gũtharario. Ona ciĩko cia maabitha borithi kwĩhumba ũthiũ hamwe na ngari ciao itarĩ na namba hĩndĩ ya mĩngũrũrio nĩ gũkoretwo gũkĩraraka mũingĩ hamwe na ahũranĩri ihoto cia mũingĩ. Ni kufungua hiyo uso yake kwa sababu sheria hairuhusu polisi yeyote kukuja kwa maandamano kama amefunga uso. Na rĩrĩ bũrũri werekeire kambĩni cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, mũingĩ ũrorota thirikari kumana na gũthiĩ na mbere kuongereka kwa ciĩko ici. Hao ndio wanatumia guns kama weapon ya kuogopesha raia, wanaitumia kama weapon of fear. So hakuna vile serikali itaweza kusimamisha. Sisi kama Wakenya kitu tunaomba ndĩrĩre rutĩra korwa na guns tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩgetha ũrwe na guns rĩ tondũ ndĩrona kũrĩa tũrorete tũtirathiĩ wega tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ twanjia gũtuĩka mũndũ nĩetha guns ciake ihũrage andũ direct rĩ. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathani Kamau. Ja ya bũrũri andũ 16 nĩ makuĩte bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Uganda kũrũmĩrĩra ng'aragu nene ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri ũcio. Ndũmĩrĩri ya thirikari ya President Yoweri Kaguta Museveni yugĩte gĩcigo gĩa Karamoja nĩkĩo gĩtoretio nĩ ng'aragu ĩyo na njĩra nene. Ũhoro makĩria ugĩte ng'aragu ĩyo yumanĩte na wagi wa mbura kwa ihinda inene, ũndũ ũrĩa ũrathũkangirie irio iria arĩmi marahandĩte mĩgũnda-inĩ yao. Na Prime Minister wa bũrũri ũcio Robina Nabaja oigĩte ta thirikari nĩ mambĩtie gũtambia ũteithio wa irio nĩguo kũgirĩrĩria hathara ya ikuũ makĩria. Rita rĩa mbere gĩcigo kĩu kĩragũmĩrwo nĩ ng'aragu kuona mwaka-inĩ wa 2022 andũ matanyihiire 2,200 nĩ makuire thutha wa gũtorio nĩ ng'aragu. Thaa 4 ĩrahĩtũkia ndagĩka 9 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini uikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ukai tugoce na tuthathaie Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship. Tũgĩtelefoni Simon Kamonde, Teacher Beatrice, Josephat Macharia na John Praise Waweru magikombatia kĩrĩma-inĩ gĩa kũgoca na gũthathaia watheru. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Nitwarauke ithuothe munini na munene, mwethe na mukuru, twanĩrĩre tũinĩre Ngai nyĩmbo cia kũmũgoca na kũmũthathaia. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Ngai witũ nĩ ekĩire andũ ake maũndũ ma magegania. Nitumugoce na tumuthathaie. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Na gĩkeno nĩ gwĩtanio nawe Ngai wakwa, na gũkorwo ndĩcua ndĩ ũmwe wa rũru-inĩ rwaku. Amutiga nĩwe ũkoragwo ũnyitĩrĩire, ingĩanangirwo nĩ thũ ngwethire na ndiganĩre. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barota ũtagwo, njamba kara ũndũ hĩtagia mũngwe wa bara. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barota ũtagwo, njamba kara ũndũ hĩtagia mũngwe wa bara. Mogwati no maingĩ marĩa andũ mageragĩra, amwe magathinĩka nĩ ũtũmaiguage ta ng'ano, no gũkena nĩ ũrĩa ũigaga mwĩhoko harĩ we, ona ihuhũkanio ciokanio ĩno arĩtorania. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barota ũtagwo, njamba kara ũndũ hĩtagia mũngwe wa bara. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barota ũtagwo, njamba kara ũndũ hĩtagia mũngwe wa bara. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ona thuge njogi tana matharaita manene, nĩ njũĩ ndĩ waku na ũru wao ndũngĩnyona. Ona ingĩrũndwo hane ta mũndũ kwĩte ngoro, hena hinya ndĩhokete ũtatingĩaraga. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barota ũtagwo, njamba kara ũndũ hĩtagia mũngwe wa bara. Rũaga na arĩa marũaga na niĩ mwathi wakwa, acio matendaga cioneki ciakwa ikinyanĩre. Monie wĩ hinya mũrui barota ũtagwo, njamba kara ũndũ hĩtagia mũngwe
gucionekisha kwa makarũa nacio metwĩte arata kwanga mahenginya itĩ cia mbere na githĩ ngoro-inĩ ciao maiyũrĩtie muku mĩbango yao mĩũru ũngĩro mĩharagania rũagana rĩa marũagana ni mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩhinya mũrũi barotahotangwo njamba karaũ ndũhĩtagia mũgwĩ wa bara rũagana rĩa marũagana ni mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩhinya mũrũi barotahotangwo njamba karaũ ndũhĩtagia mũgwĩ wa bara rũagana rĩa marũagana ni mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩhinya mũrũi barotahotangwo njamba karaũ ndũhĩtagia mũgwĩ wa bara acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩhinya mũrũi barotahotangwo njamba karaũ ndũhĩtagia mũgwĩ wa bara. Wow, good morning muthikĩrĩria kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ ndĩrenda ngũnyite ũgeni ngwĩre karibu sana tabarĩra nĩ ya praise and worship mũthenya kiumia gĩa tarĩki 12 mweri-inĩ wa Julai mwaka naguo nĩ wa 2026 ngũnyite ũgeni ngwĩre karibu sana nĩ tondũ rĩu nĩ twambĩrĩria show ya praise and worship na twĩgũkorwo na timu yakwa yothe arĩ thaa 4 na ndagĩka 17 ngũririkania atĩ gũkũ nĩ kwega nĩ tondũ ũmũthĩ nĩguo tũgocaga Ngai tũkamũcokeria ngatho tũkamwĩra nĩ wega ona tũkamũmenyithia maũndũ marĩa tũrabatara kũhetũkĩra rwĩmbo nĩ tondũ kwaria